wicirie wikarite handu hahoreru wigwa kunyumba utegweterera landlord akuguthaguthire murango ngari yaku ikarara handu hega hena ugitiri wa kuigana na gwakinya ni toro ugakoma wega utari na matarania nikio Sinai Gardens Konza project iri urareherwo ni Hekalu Properties area mwanya area ri ndagika 2 kuma Konza International Techno City ndagika 10 kuma Machakos Junction na ndagika 50 kuma JKIA Oko twina broti cia 50 by 100 cia shiringi milioni 1 na installment shiringi milioni 150. Deposit ni shiringi 200 icio ingĩurihe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nayo offer gũra broti 2 weherario shiringi 100 cash money na ciina title deeds. Hũra thimũ rĩu 0798 008 008 waria na Farothi kana Alfred 0706 002338. Hekalu Properties Farm Foundation. We murata wa ma na wafata kuri ithui na nitukenagira we gutunyitirira. Farothi TV turenda gugucokeria ngatho we twirораgira ni go subscribe channel ini itu na gushare ng'ano iria tukurehagira. Angikorwo ni ukwenda gutwika omwe witu thiini wa channel ya Farothi wa Thayo TV hihinya button ya join area rigainie na kiugo subscribe no shagure gatagate-ini ka lifetime membership, Farothi TV partners na Farothi TV diehards. Farothi TV wega umagana mushie. We mwihoke kumwathani na nikio twakwihoka Ngai witũ ithima ũndũ no mekĩke mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩguo ciugo ciaku ikinyanĩre we waria ciugo nĩ ũhingagia nĩngĩrĩ rema-inĩ maingĩ Baba wanareka thererio nanganye la mwakine mwingi nandiga na kunuga ndogo kwihokeka we mwihokeku we morigia wairekanero siuhawagia we nĩũhingagia wĩhokeka wĩ mwĩhokeku ona ingĩ gĩkĩhungulĩra mbĩku ĩrĩ nduma ya gĩkuũ gũtirĩ ũgwati ngĩtigĩra nĩgũkorwo ũrĩ hamwe na niĩ nĩkũigua ndĩraiguaga na matũ no rĩu wĩoneire na maitho ũrĩa wĩkaga arataku kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku we morigia wairekanero siuhawagia we nĩũhingagia wĩhokeka wĩ mwĩhokeku kwĩhokeka we mwĩhokeku ũrĩa we wauga nĩũhingagia we mwĩhokeku ĩma ithuĩ nĩtũkĩrwaraga nĩguo we Jehova Rafa wonekane ona mathĩna nĩtuonaga nĩguo we ona niĩ wĩnjire
Chimoko-inĩ maku naguo ũhotani wĩ moko-inĩ makwa wĩhokeka wĩ mwĩhokeku wĩ mũhingia wa irekanĩro ciugo waria we nĩũhingagia wĩhokeka wĩ mwĩhokeku wĩ mwĩhokeku wĩ mũhingia wa irekanĩro ciugo waria we nĩũhingagia wĩhokeka wĩ mwĩhokeku. Wĩhokeka Ngai witũ wĩ mwĩhokeku ũrĩa waragia nĩũhingagia wauga nĩũkuohoraga kũna wauga nĩũkũrathima ũrathimaga hatarĩ mũndũ ũngĩũria kĩũria na wauga nĩũgũtheria ũtheragia kĩndũ gĩothe gĩkerũha naguo thirĩ witũ na ruo rwitũ ũgatwehereria ũgatuĩka Ngai na Mũrungu thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ gatũrũme ka ũthingu kĩgongona gĩkĩ twakĩneana na kũrĩ we mũtũũra muoyo reke rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩrwo na rĩtĩo Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo watwathire tũtũnganagĩre na mĩoyo ya andũ aku Jehova nĩgetha mamenyithie o ũrĩa wendete we ũmacenjie ũmagarũre ũmarathime ũmambararie ũmohore ũmahingũre maitho Jehova mataũkĩrwo nĩ ũnene waku na ũtugi wa rĩtwa rĩaku na nĩgetha maikare ũrĩa Ngai wendete na ithuĩ Mwathani ũgatũhũthĩra ta indo ciaku cia wĩra nĩgetha Mwathani twarie o ũrĩa wendete we nĩgetha ngoro cia andũ aku Mwathani igĩe na njĩra na igũkerwo nĩ ũtaũku wa rĩtwa rĩaku na thiri cia matu-inĩ na ũrĩa ũtariĩ gatũrũme ka ũthingu nĩndahotha meciria mao na ngoro ciao Mwathani na matũ mao ma kĩmwĩrĩ na ma kĩroho reke makĩigua kiugo gĩkĩ Jehova kĩĩtĩkĩre kũgĩa thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na kĩmacenjie andũ manaigua kiugo magakĩmenyera no gũthaithana kwa ngoro yakwa nĩ ũrĩa kiugo gĩaku kĩarĩtie thĩinĩ wa Macakaya 3 Mwathani atĩ kiugo gĩaku gĩtũũraga gĩkerwo o rũcinĩ mateithie gũtaũkwo na ithuĩ tũhũguũrio na rĩo rĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩtĩo obici-inĩ igũrũ nĩ wega waku indo ici tũrahũthĩra Mwathani ituĩke indo cia kĩrathimo na wa andũ aku marathimo na ũtũũre wĩ Ngai na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa Mũrũgwo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 And amen. Wow. Karibuni sana. Leo theora twamũkĩra ũrĩ wĩ Kenya na wĩ nja wa bũrũri acokia ngatho nyingĩ mũno. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 1 March 2023 tarĩki 1 March 2023 mũthenya mwega wa Wednesday na twambanĩrĩria na mweri mwerũ wa gatatũ na koguo twacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũingĩra nawe mweri mwerũ nĩ tondũ ti kawaida kũingĩrania mweri mwerũ kũrĩ matano na mweri mwerũ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte no Ngai ithuĩ nĩ atũhotithia gũkorwo tũkĩona mweri mwerũ nĩ ũndũ wa tha ciake ũguo twacokia ngatho nyingĩ mũno ona inyuĩ mũkoretwo mũgĩtũrũmĩrĩra na njĩra ciothe kũgerera mitandao na njĩra ciothe iria tũhunjagia nacio nginya kũrĩa TikTok. We really appreciate na tũtioyaga ũcio tarĩ ũndũ wa kawaida na koguo nĩ tũcoketie ngatho mũno makĩria na gũkorwo mũkĩrũgama ithenya-inĩ ona rĩa kũrũgamĩrĩra motungata maya maitũ ministries citũ ici Ngai atũheire nĩ mũrũgamĩte nacio na njĩra ya mwanya mũno makĩria na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Koguo gũkũ nĩ mũciĩ na gũkũ tugaga wega umaga na mũciĩ na koguo gũkũ nĩ mũciĩ ti kuo wega ũrakiuma. Wega ũcio no wone kiugo-inĩ, wega ũcio no wone testimony-inĩ, wega ũcio no wone hĩndĩ ya tũrateithia andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte na arĩa maratũbatara na wega ũcio wĩ maũndũ-inĩ maingĩ maitũ marĩa tũkorwo tũgĩka gũkũ. Koguo no wega gũikara hamwe na ithuĩ na toro ũguo tu wega ũcio no wage gũkorwo ndũ subscribe-ĩte koguo ndũhota gũkinyĩra on time na koguo nĩ ngwenda ũthiĩ harĩa u make sure nĩ wa subscribe na nĩ wa click notification bell nĩ anotire nĩ andũ aingĩ mũno matwĩroragĩra na mati subscribe-ĩte tamaka ũtuonaga no ndũ subscribe-ĩte ũcio nĩ ũgwati na nĩkĩo ũkora program nĩ thirire ũkarigwo tuma rĩ live tondũ ũnaheo kĩndũ gĩgwĩtwo notification na rĩu koguo no wega wĩingĩre kũrĩa kana wĩingĩre hau handĩkĩtwo subscribe click notification bell ũcoke oho rĩ
thia hau mwisho click join wona wa click join hau naho gutwikira mu member tariu mundu gwitwo Joyce Ngugi ira ni araingiria na aratwika mu member Felicia ndu resume gutwika mu member Penina wali mu member ni ndiramuririkana Phyllis wali mu member Malaika wa mama Malaika wali mu member ndingirigana no nenyu muno at least ndingiaga kuririkana hanini ono goroti muno na ari angi othe meheririo ni system riu no ucoke gutwika mu member na ndiraide muno to no click join ugacoka rumirira taratara gatuika lifetime member Farodhi TV partner kana Farodhi TV diehard ni ugo choose hario kwenda hario kuigwa wiganire niho gutuika na wona watuika mu member ni ukuongererwo kagoga kangi kongagererwo haha mbere tukamenyaga wewe mu member urocho gakoro ri mwega Favor Gardens ni project haria malidi project ikomeire highway na kono watororire muthenya wa Saturday kwa ina mathiko mari hau neighbor mokite gwiciria ndo ta 500 oguo no ni ku mathiko ni mathiagwo muno ndaiguire kuongea guthie mathiko nwanga gwikira kiroragira mukui gurerirwo ni sina riu gwiciria na no ni akimenyangite maundu maku amenyete maundu ma pwani riu kana ni makana mathiko muthiaga muno arafu ndo still andu no makiona aka opportunity ga kuria mathiko-ini ndio kundu kungi mathiko makomekerirwo muno ni celebration tana guku gwitu Western na kore gwitu Githumo ri ndathiete guthikana ndathi guthikana andu acio mandirire nginya magito mandire no ngikora no nindaita maithori umarira matego maithori kwaje kuguthamba arafu makoria ndimani makeroti hiu tukire gore muwe ndacerete kuria mwena wa Gethi ngikira ngitwikania ngigithie kundu gwetagwo Homa Bay ngitwikania ngithie kundu gwetagwo Sori Karungu ni wathiete Sori Karungu ri Lake Victoria ni kogo ndari huguro-ini cia Lake Victoria ndo actual fact ndio ndo na Migingo Island back then na ndathie ku tugicoka twathire na bathi etagwo Tange ndio cio na haria Machakos country bus riu ri twakinya Gethi tugicoka twacokirio tukuri twikora andu makirira bara kiuria kai toko ni accident ngirwasha gutiri accident igikite guko ni macaka ya kuri kugwo ndu mumirije bara maririre kuo no matirauma maithori riu ndahingikire muno ngirigwo kari kirathie na mbere riu kugwo gukiri maundu maingi muno na ndakurire cultural practices cia kuu ningi ni ndito tondu kuu ni ndonire gutire cioro nyingi acha kugwo ndwathire kioro bahati nja kuria ndari ri tu nake ni muguku no ku gutire cioro nyingi undu ngidana utire kuu ri gutire bafu nyingi gutire onene ni ukugutha gatauro mugongo no thiria ni ugethambe bafu ni iria na muhau na moro ndera gwotu kutari itheru muthenya ungi ngiukira guthie iria-ini mundu wothe iria-ini nginya kari ni tare thamba na gakonia na ne betha boga shoko kwa mai macio ukainuka namo nimo muri ruga namo Madam Ruse bonus pesa na wekore kara gijoka ngiona riu mane mare ndonire to le Sophie gataragiria mari onire na kuria mai macio ri nikuo ngari irathambirio nikuo andu marethambira nikuo indo irathambirio gacoka inuka namo such that riu mundu wa guku tondu menyerete oguo ri ugithamba na mai macio no wikire kiruta water guard haya we ndunginywa mai macio no ugurire mai ma ndacani so kuruga no urugina mai ma ndacani kana mai ma mineral water urife yaku ni Farodhi akatwaria ma ngari niko cia thambirio makanika ngorwe na ng'ombe ciothe ngorwe makanika makora injini kiria yohoka niko mathambiria nguo niko mahurira bed sheets ciothe maundu macoka mai macio no mamata nimo mathi kuruga rangi ndu rakiuga uguo na he mutumia ni mbai na twana mugwanja wa nyendaga bado muria ireke gwire kai shugire acera mugwanja ndakwira ku gutire cioro no angaciagire ndoima kuo ndari ku back in 2030 ni njigwa ati ukinyitwo ni typhoid yako ni njuru muno ni mwaki typhoid yako na malaria mako makome nduge kora thibitari andu matura mari theraini nenye gaige kiasi ora na faith atiriri nilikuwa dereva wa KBS Samasafa it is true what he is saying arafu hindi yo ri ndikane kuririkana baadhi ya sete tu sete niguo yakoretwo yoraga andu bote riu kwari na mathiko surprisingly we happened to go there kuma thiko-ini na niguo ndamakire ngiona brother ya okay tariu ugakorwo atiriri uri okuite ri brother yake no wathi kumu replace
ko muri press kuri aruta wera no abo ithenya no le toira ngai oya ithenya ithenya riu kuria no brother yaku no thia ku ithenya ria kambuni ria wira kana ya mutumia waku ya mutumia utuku ucio mathiko mathira agitwo ati mutumia gacingo mathaki mu brother okay represent for the rest of the call center most likely we tuma ko uri amwe na Malindi no wega utufundithia tukamenyaga riri tutikanathie taruya kindu waririe kia diwaririe horo wako na no ateithiri mundu muthigari murata wakwa muno so riu agithi kundu kou ri athire na uria aiguira wauga na agikora nima uria auga riu he mundu wa gwitungikirwo umenye ni ura replace umuthi utuko auga tutiarikanire uguo akiro menye umuthi ni mutumia so kisha mako mahana uguo na ni ma celebrate muno mathiko-indi muno kuria matithi ya gucakaya ndikio nire hindi ya covid ni manegenire muno niki nikogio macakaya ni uri andu mathikagwo uguo bua na mundu hetwo gitio na ni mangiaria ndegwa ta ithano uguo kai mwathani mari ndegwa ciothe riu ri anyway no mitugo na unduire wa andu mo guku bururi-ini na tuthikimagiria meke uguo tondu uguo niguo moe utanjira ate baruthi ndi muhonoku pio na ndi muiritu na ndahikite kou na bahati njiru kana bahati njega matuko ma Ngai makinya muthuri ni ahuruka na ndi muhonoku pio atiriri a very good example ya mutumia turathiite guteithia mwehoko kono wathikiirie rugano rwake madam ucio wa mwehoko aretwo mama Gilbert ni oigire gwakuo muthuri wake akuari ari Mubaruya brother ya Mubaruya ucio ni enda gwa muhikio koguo madam ucio ndenda gwa coke Nairobi enda gwa ikare okwa hikio ni brother hiyo ni kesi ya juzi yeke inore bro wa Shirwa GP igiona na maguru I better remain okay nikio umuthi twenda kwaria maundu marito na Ngai cokeria Ngai ngatho tutireganite tarekenya mendekie Malindi to guthio gondiganerwa ngikore ni njurire gutarageria haria project ni ya Favor Gardens highway ni ikomeire highway na ni njirigire negekirwo gate koguo mundu wothe uragerera hau ni aramenya kwina Maryland Kenya mundu wothe uragerera no menye yo ni barabara itwikanitie gathie kundu kuingi muno project yo ni ya 50 by 100 in size turamende ciringi 300 eri ndagika 30 kuma Malindi town eri mita 500 kuma Marereni shopping center na actually kuma Malindi uroka wira mine gutiri handu uraingira guothe uroka wira mine wacoka mikora highway ni project yo ni guthira rathira tugetie plot less than 25 na less than 25 plots ni kuga ati plot icio no ikoro igithira at any given time and point na gwenda wiki atiriri ndiramenya no uhote gusecure ngiri 50 na hano go advice to nginya woe plot imwe tondu turari uhoro wa kindu ki highway ni koguo ngihota gusecure to plot twiri maundu macio meko memega muno deposit ni ngiri 50 icio ngi within 3 months gwenda uka inbox utanarikia show na uko ni inbox atukira 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 nito twina offer ya bisha na ofeo irathira tariki 5 mweri wa Machi muthire mweri imwe koguo by date 5 ofeo ni guthira turarihia 2,500 bisha 10 bisha thaka hure wega na toro uguo tu ugenda ugakuhurwo bica icio tariu twetu kuingira weekend no wende hi gukona weekend no hure thimu tene namba ni no 0718443333 hura bica kana hura thimu tene nigetha book space yaku na ungikona ni gufatara services ta kuya video kuhura bica ona igongona ria kuhihire kwa live streaming igongona ta mathiko hiki graduation ka igongona ria kanitha na maugona maria mangi mothe makoragwo kungifatara services cia bica kana video kana live streaming na tole 0718443333 0718443333 orosho korole mwega karibu sana na ni twina githomo turabio muthi muthi twina Charles Keng'ori wow na tukarikirerio Sunday Friday twina kesha nene muno rucio ni day deliverance kwa hivyo don't miss deliverance tomorrow nyendete ndungate yo muno muno tondu ainaga maandiko Luito nawe rwanyuna Kevin ni uraregire kuingana na maandiko
no ngwĩciria Kevin wako hĩngĩ ici beats cikoci tayari na mũgambo ĩtenda thikũ igĩrĩra hallelujah na ũngĩũria producer Kevin to nĩ producer wa nyĩmbo no kwĩrwo na beats nĩ ateire oni taita ina kĩoneki no rĩu ndĩrairwo amenya ngita nĩtwarithio horo wa maũndũ matatũ kũrĩa Marindi maũndũ macio nĩ twacokire gũkora nĩmo maikarĩire andũ arĩa aingĩ mũno twetĩkĩrio ũhotani wa Ngai koguo ndũkamĩci gĩthomo gitũ kuma mũthenya ira nĩtwarĩ na mũthenya wa Tuesday kuma thaa 3 cia ũtukũ nginya thaa 4:30 although nĩtwakinyĩria thaa 5 tũrĩkorwo tũkĩhoya na andũ othe a diaspora na tũrĩkorwo tũgĩtako tarũia tũragia wa protection nĩ tondũ andũ nĩ mabatara protection igũrũ rĩa maũndũ mao mothe na igũrũ rĩa maũndũ makĩrĩa koguo every Tuesday nĩ tũrĩkoragwo kuma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 4:30 tũrĩkoragwo online thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ itũ ya kanitha na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akũmũrathima wiki ĩno ndũgatĩre twĩna ndungata ya Ngai Charles Keng'ori nginya mũthenya wa Sunday na kesha Friday na mũndũ wĩtagwo Julius wa Kĩgoco na Dasha na inya ingĩ hamwe na Ngai tondũ Ngai nĩwe mwene mũcemanio koguo don't miss na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũgwĩka maũndũ mega tiga gũtĩra rancha ya ũmũthĩ na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na rũciũ na Friday na tukarekereria Sunday na Ngai witũ nĩ akamwĩka maũndũ mega na maũndũ motugi tondũ nĩ mwĩhokeku ũndũ ũcio tũgagĩtia Ngai nĩ tondũ wonene wake ũgacoka rĩtwa rĩake na njĩra andũ othe Ngai witũ amũrathime na andũ arĩa othe maragĩthiĩ na mbere gũkĩgũra kamera na maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ mori bata mũno Ngai amwĩke maũndũ motugi na amũrathime mũno na ndĩmacokerie ngatho cia mwanya tondũ no tũthiĩte wega nĩguo na kwa ihinda rĩrĩ kamera rĩuma 265,000 na kwa ihinda rĩrĩ ndĩna 163 ndũkuona ha nĩ tũthiĩte wega koguo twĩna deficit ya 1,200 koguo by the time tũrathiĩ na mbere na gĩthomo rĩ ũngĩigua nĩ ũgũ participate thĩinĩ wa na actually he 15 still ciatũmĩtwo hĩndĩ atwetagia cia kĩrehe mũndũ atũmĩte 15 you are not wrong ndikana ũririkane gwĩciria riboti yothe ĩho can recall everything tondũ indo ciothe cikaraga ndarika he 15 ciatũmĩtwo previous nĩgetha tuge tũgũka kwaria ũhoro wa camera next week koguo ndĩreciria then deficit ĩtũgũkorwo 87,000 he ndandĩkĩte ndaririkana he mũndũ ũroragia nyamũ icio ũroretaga HMDI something like that HDMI cables nĩ aragwetha ũmwĩra ciumaga atĩ no araugire atĩ nyamũ icio araiguire ndĩtwo nĩ araremwo nĩ gũtaũkĩrwo kĩrĩ goro ciuma 3,000 ĩmwe kwĩ ciuma 3,000 ĩthiĩte goro 5,000 ndiamũririkana kanitha nĩ yendaga nyinga ingĩ na capture card na ndo icio but Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwagĩrĩru ngagĩtia Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake ona ithenya rĩa capture card yumaga around 10,000 12,000 na kana rĩ bataraga ĩmwe to ĩmwe ya nyamũ ĩrĩa ya magic kũrĩa andũ bauga atĩ magic nĩ kambuni ĩtagwo guo nĩ kambuni indo nyingĩ no tũgũraga ciĩtagwo Black Magic ciandĩkĩtwo Black Magic cia kambuni ya Black Magic nĩguo koguo mamenya ti magic iroka gwĩkwo kanitha-inĩ kana studio Rudi nĩ wagĩtigirwo nĩ ndege no ũndũ ũcio nĩwagĩcokeria Ngai ngatho thabarĩ cianyu nĩ ndĩrageria ũguo ngĩciavoidaga tondũ ndĩrarĩki kũmenya nĩ ngoragwo na ihenya ndĩrarĩki kũmenya nĩ ngoragwo na ihenya inyuĩ na mũthuri ũgwĩtwo Mr. Maina mũtirĩ ihenya tondũ ndĩkũigua mwĩkwenda gũthũkia imagine mũndũ anjĩkanĩte nginya nĩ jambo jet na borithi ciothe ciuga ĩyo mũthigari ugire atĩrĩrĩ atĩ akũndio gĩcũthi akiuga njamba wetu agĩkunja nginya mũborithi akiuga atĩ niĩ ndigũkuhĩrĩria ngakoma mwĩhoko hatarĩ rĩu nĩ arĩkũra but Ngai agĩtũhe grace na tũgĩkorwo na ibada njega mũno ya gĩathĩ kĩa Mwathani na tũgĩtwara ndũrũ irũkĩbatithio na tũkĩbatithia andũ 100 rĩa kĩndũ na ũndũ ũcio tũgatĩĩa Ngai na tũgacoka andũ kũbatithio 100 rĩmwe rĩa kĩndũ no kũbatithio nĩ matuĩte na nĩ moni harĩa twabatithagĩria andũ maĩ makinyaga haha rĩu macio nĩ maĩ ma kũbatithia andũ ti ma gwĩthambĩra ati ma gũthambia andũ mwĩrĩ yaani ũrathiĩ gũbatithia andũ maĩ makinyĩte haha njohero nĩ tondũ ũrathambia mwĩrĩ ona shawa ndĩgĩthambagia mũndũ ũguo Mwathani akumia mũno ta producer athambirio na makarai na gwĩtuĩka rĩa batithio so Biblia igwĩte ũhoro wa maĩ maingĩ na nĩ gũkua na kũriũkana hamwe na Kristo he mũndũ anjũririe kĩũria ũhoro wa gĩathĩ na gĩathĩ kĩagĩrĩire kũrĩo na thabibũ gĩcici na Jesu nĩguo augire thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka augire atĩ ndikanyua na inyuĩ ndibei ya mĩthabibũ rĩngĩ ya mũico tũkonanĩra gĩtĩ-inĩ kĩonene ũguo nĩguo Jesu augire
koguo ici church waini ate kuga cia America na cia kuga cia matake na cia mako undu guku mweta itari ni muratina munyuana naguo giathi ongenywa iko bigira thigire tia kuga ni church waini ende toma hau mwathani akumia amen no gatoa gitaithagia andu na haria andu ingi muno tutaithitio na ndungata ĩmwe ya Ngai iranjirie nie pastor mumenisaidia nginya ngaigua ta koromwe na Bible school no guka guthoma kwa new Bible school yamwira tukao na Bible study umuthi paruthi twenda kwaria horo wa kindu gitagwo kirumi gia tiri na Anlin uhorere ni turi ukahau tukirekereria kugwa Anlin ikira ngoma tukirekereria ntugukwira tukumenyithia kugo twenda kwaria horo wa kirumi gia tiri na paruthi kirumi gikuo na kirumi gitiri giathira na kirumi gigathira riria Jesu akaguranirio no Biblia igate na kio kirumi na indo ciothe ni igakunjuka ni ikahukira uthio-ini wa Kristo na koguo tukienda kwaria horo wa kirumi ndenda kuga ni kuri ciuria nyingi muno andu mareyuria ahunjia atungatiri aici arogi andu a mithemba yothe aria me diaspora na aria me Kenya aria me gafu na matura mothe ni meyuragia niki kiria kingi thiini wa miturire yao tondu andu ingi makoretwo me kindu gitagwo storyteller ni kuga atiriri ndari muhiku ndi uria gwathire na mbere ndari thiini wa ndugu ya kiwendo ya kuhika no ndiahikire ndari na muturire muthaka muno no muturire ni wahukire ndari na ngari nyingi ni ciathirire ndari na migunda ndire na migunda ndari na meciria magwaka na cioneki nene na cioneki icio itire ciakinyanira nginya umuthi uyu no turega wiyuragia what happened to your life na ndio ndenda guteithia mundu wa Ngai tondu wiki rathire kanitha-ini gitu ndahunjirie horo wa bloodline na ndiari horo wa kindu kingiko thiini wa family kiaffectaga muturire waku na ndui ono ngikuwa anointed. David was a man after the heart of God. No mundu wa Ngai one na ngoro ya Ngai na Ngai akamurutira wira ndarekereirie wega Daudi nyatorithio ni skati pio through no hujie pio na wekere ta ya thuti ya blue no karia no ngerega kurora lineage yakwanyu kana kindu gitagwo bloodline muthenya mwe ukaruta gokana kana ruwa igoneke gokagira tutu tutatu ni tondu ntikode wako it is a bloodline na bloodline ingikwariria ikwaragiria nginya the fourth generation kugo kirumi no kiingira thiini wa mucio wanyu and you don't know na kirumi kiarikia kuingira thiini wa mucio wanyu ri na nikio ngwetwo many scriptures in the Bible na yeko ndukomwe baruthia guthomera na ndukauge kwagana kana ni tugo twaga hallelujah kagota muthenya guteithiriria tondu ndiga andu nimayona ndina kahuma ati andu homero kana na riri na guthoma Biblia kiugo kiritu andu baruthi ni turabatara riri andu Ngai magia na utauku wa kumenya na menya niki ukuriga andu maraga kugia ciana niki no reke riri kiari undu wari niki gitumite na tikoiga na turega na gwitu kanitha-ini no baruthi ungiuka una kamera uge andu arothe magite ciana na nimeritwo ni ndagitari matikugia now we are 18 thiini wa kanitha gwitu na andu aya hari ndagitari no ugite matikagia ciana na ndagitari ni ahitukitie na kamera na akametera nginya counselor na akamendera mutarani akamera metikire atugo kohana matikagia ciana no Biblia igweta thiini wa Exodus 23 ugikinya 24 yu atiriri na maundu maya matikoneka gwaku warumira kirira kia Jehova na wona ngamagongona maria maturaga bururi uri ugakinya kuo Ngai aragia horo atiri ndaragia horo wa mundu kiumbe akiaria undu uyu aragia horo atiri na ni hojiraga andu othe atiri ya kwamba handu hothe waingira either ni nyumba either ni kiwanja wa risi either ni nyumba tena baruthi waingira umenye it is not in a vacuum oko tinga iwekuori hema roho marata wa thiini wa nyumba iyo kuori no nginya umenye Ngai yakiana terms and condition na ni kejira guthomere no gwenda wotu thomere ta ni guthoma guthoma ni guthoma ni amenya ungigwa ndakuwa mari ukarigwo niki ngukwara abo tuthomere riri thama 23 kurutia mwari wa 24 ni undu wa mahinda ke guthomere no tuthomere thama 23 mwari wa 24 andu enda kuhingica baruthi ni kiugo kia Ngai haria twenda ni uthome thama 23
kigogo thomera ngiye magere-ini muno na ngwenda Ngai ateithie Biblia we nayo igwete kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa ibuku rĩtũ gũthoma na 23 ũtũrĩrie mwari wa 24 nĩ ũndũ wa mahinda 24 yeah mutikanainamĩrĩre ngai ciao kana mũcihoe kana mũrũmĩrĩre mĩtugo yao. Twambĩrĩrie 23 nĩgetha tũnyitane maũndũ macio mothe. 23 Mũraika wakwa nĩ agathiĩ mbere yanyu na mũkinye bũrũri wa Amori na Hiti na Perizi na Kanani na Hivi na Jebusi na niĩ nĩ ngamanina biũ. Mutikanainamĩrĩre ngai ciao kana mũcihoe kana mũrũmĩrĩre mĩtugo yao. No nginya mũcianange nayo mĩhianano ya ngai ciao cia mahiga mũmiunange tũcunjĩ. Hoyagai Jehova Ngai wanyu nake nĩ arĩrathimaga irio cianyu na maĩ manyu. Nĩ ndĩmwehagĩrĩria mĩrimũ gatagatĩ-inĩ kanyu na gũtirĩ mũndũ ũkahuna kana atuĩke thata bũrũri-inĩ wanyu. Wenda ũtwarĩrie o kiugo kĩu tũtigũkĩra hau ene nĩ aria ciugo. Haya tũthomere rĩrĩ no nĩ gũtũthomera ũtũmbũragĩria kĩambĩrĩria 49 na kĩtwambe tũnyita gĩkĩ nĩtũgũcoka kĩambĩrĩria 49. Biblia ugate rĩrĩ mwakinya bũrũri-inĩ ũcio rĩ mũnine Ajebezi Aperesi na andũ acio othe na mũtikanyitane na magongona mao. Mwanyitana na magongona mwaga kũnyitana na magongona mao rĩ na mũmahukie rĩ nĩngamwehereria kĩ thĩna thĩinĩ wa irio cianyu thĩinĩ wa maĩ-inĩ manyu nĩ mũgũikara mũtũrĩre mũraihu gũtigakorwo na thata na gũtigakorwo na kũhuna na gũtirĩ mĩrimũ ya Misiri. Koguo ũngĩingĩra no ũingĩre thĩinĩ wa kũndũ ũtarĩ na mũrimũ ũnyitwo nĩ mũrimũ. No ũrĩhe kĩndũ thĩinĩ wa bũrũri ũcio ũtarĩ na mũrimũ ũingĩre thĩinĩ wako ũtarĩ na kiugo kĩu nĩ kĩritũhaga barrenness kĩndũ kiuga na barrenness na gĩthũngũ tondũ kuga thata nĩ njiguaga he haritũ. Hano ngĩrĩire ciana cia Israeli ati ni ngwenda kũmũnengera ũngai ũrĩa wĩ wanyu. Bũrũri tũngĩcoka thĩinĩ wa kĩambĩrĩria rĩ Ngai erire Adamu na Hawa thiĩ mũciare na mũihũrie thĩ na mũthegee. Na koguo Ngai akĩũmba Adamu ndombĩte Adamu handũ akaherithĩka kana akorwo na ruo. Ndamumbĩte handũ agakorwo barrenness, ndamumbĩte handũ agakorwo na ruo, ndamumbĩte handũ agakorwo na maithori, ndamumbĩte handũ agakorwo na kĩeha. No nĩ gwakinyire handũ ya kwamba shaitani agĩkĩria Hawa kana Eve wara na marĩkia kuma hau rĩ Ngai akĩũkora Adamu akĩmũria Adamu nĩkĩ ũrehitha akĩmwĩra nĩ mũtumia ũrĩa ũheire na maũndũ maya mothe nĩmo mandeheire ruo maũndũ maya mothe nĩmo mandeheire kĩeha. No Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ nake Ngai kĩrumi kĩingĩra kwĩ Hawa kĩrumi kĩingĩra kwĩ mũndũ wĩtagwo Adamu. Finally Ngai agĩcoka akĩruma tĩri gũtiarĩ mĩigua gũtiarĩ cong'e gũtiarĩ kũrumithia. Koguo tĩri ũyũ kuma origin arĩa umĩte rĩ he kĩrumi kĩarũmanithirio na tĩri. Na nĩkĩo Ngai arera ciana cia Israeli atĩrĩrĩ kũu mũrathiĩ kwĩgwatĩra rĩ nĩ kũrĩ na kĩrumi na kĩrumi gĩkĩ rĩ nĩ gĩgũtũma mũgĩe na maũndũ maya. Wa mbere kiuga nĩ mũtirĩgĩaga ciana, wa kerĩ kiuga mĩrimũ ya Misiri, ya gatatũ kiuga atĩrĩrĩ nĩ mũrĩkoragwo na miscarriage. No ũndũ wa gatatũ kiuga atĩrĩrĩ mũtigakorwo na mũtũrĩre mũraihu. Kũu nĩ kuonania atĩrĩrĩ maũndũ maya Ngai arĩirie tĩri ndarĩirie mũndũ kĩũmbe na tondũ mũndũ nĩ anyitana na tĩri rĩ haha nĩho ruo rũingĩragĩra. Bũrũri ya mũtumia ũraumire US na agũcoka US mũthenya wa ũmũthĩ na ndanahota gũkuona agaretie kwendia mũgũnda wĩ harĩa Thika for 16 years. Na hĩndĩ ya okire rĩ anjirie Pastor Garuya ndoka Kenya ndende tũthi tondũ nĩ maũndũ ndĩbundithĩtie hĩndĩ mũthia akoera barothi mĩgũnda ya Mr. Maina. Koguo Maina ndathiaga kũhoya ni na barothi ya mũthia akoera mĩgũnda ya Mr. Maina aranjĩrire ũndũ mũwe na niĩ ndamũthikĩrĩirie ũguo anjĩrire ndauma mũrĩmo tũthiĩ tu tondũ mburotio for 16 years ndĩrĩ yandeithia ngereti kũmĩendia nĩ yaremire. Aranjĩrire ndagũthaitha ũndũ ũkũĩ na maũndũ mothe ndĩma na my brother tũrathiĩ twarĩkia kũmĩhoera rĩ arahũrĩire thimũ anjĩrire andũ nĩ moka na arendagia 15 million. Ndamĩra atĩrĩrĩ nĩ atatũ kana nĩ ana aranjĩra nĩ atatũ arĩa ndĩona serious ndakĩmera mongerere mirioni ĩmwe mera nĩ mirioni 18 arakĩmenderia arakira ũguo anjĩra ũmwe aramwĩre niĩ rĩ ndikũgucani na andũ aya angĩ tondũ nĩ tũkinyire nĩ ngũkũnengera 17.5
na twahoya umuthi muthenya uyu ungi mugunda ni wendeka thina niki tondu ageti nginya kuricithia kanitha ndia murihire miakena ano ari kana he more ne maina turari nake ero Davido more witu ngegitwira enderie kanitha mugunda unite miaketa ro ndari arimo 5 years ano enderie mugunda zimama ndaririkana ondoshi mwana hivi twaraji uri atiri ni Pastor Garoia ndenda tu oke twarikia kwa na my brother ri toma ndaiga my brother wa Kairo ndamuiga ndo okagitegera ukane mwana hivi tunaranjeria andu ni mokire niki iki giatumita mugunda nduka endio for 16 years for 16 years miakeno yothe yanganganite ri what is a causing tell you andu tothire na ujia kwa na mwana hivi tucio ngeja murathime andu tothire haria ngoigwa ko hoera mugunda na twarikia ko hoera mugunda o hau hari andu atandatu twaire mugunda hau ngoigwa twarikia kumuhoera ri migunda yothe atunyitwo ni brother ciake ikimwita after 3 days ikimwira mwana wa ithu etawo wangui witu metwa nikia gwikana as a brother na ithuĩ tũtigũgũkĩria na tũtikwenda kĩrumi gĩa mũciari ũkawoe mĩgũnda yaku yothe na magĩũka na makĩmũcokeria akĩnjũri pastor nĩme mũrĩ monjoke angĩmwĩra angĩkorwo nĩo magwĩta rĩ just come ũka nĩngakũnengera Freshia ũyũ ũrĩa wĩtagwo Freshia ngĩmwĩra nĩngũkũnengera Freshia nĩmũgũthiĩ na Freshia na gwakĩra rĩ nĩtũgwatha mũborithi gicoka ngĩmwĩra atĩrĩrĩ okorwo nĩ ũrenda gũteithĩka rĩ baruthi ũngĩenda gũteithĩka ũhoro wa mĩgũnda na kuona ta itwathĩka rĩ ũnyone na ndibũrũkaga okorwo nĩ ũrenda ta itwathĩka rĩ na angĩkorwo nĩ ngĩka maũndũ mothe thĩka rĩ nĩ ũndũ wa mĩgũnda rĩ just tell me about the title ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ hau nĩngũgũteithia hathĩka rĩ hau thĩka na Kajiado na Nyandarua nĩngũgũteithia hanini na nĩ ndĩrenda kwĩra mũndũ wa Ngai agĩtĩkĩre kwataũkũ mugunda uyu mwana wa ithe witu atunyitwo nginya ni aria nyina hindi yo twarĩkia ũguo nĩ gwacokeirie mũgũnda na aria nyina brother ciake ikĩmwĩra from today we are ready kũrekereria mũgũnda na nĩ ũndũ ndĩrenda gũgũtarĩria mũndũ wa Ngai tũrũngi tũthomera kiugo kĩega mũno thĩinĩ wa Exodus 23:23 Ngai akĩmera nĩ ndamũnengera bũrũri ũcio no mũmenye bũrũri ũcio nĩ mwĩgwatĩre nĩ andũ angĩ na kuguo rĩ mũtikanyitanĩra ngai cia kũrĩa tondũ mwanyitanĩra nacio nĩ mwathaha tũrũthi nĩ kũrĩ kĩrumi nĩ kũrĩ thahu na nĩ kũrĩ mũgiro no mũthĩ tũtirenda kwarĩria maũndũ maya merĩ ũhoro wa thahu na mũgiro no tũrenda kwaria ũhoro wa kĩrumi na mũno kĩrumi kĩrĩa kĩgwataga tĩri no ũndũ wa mbere it is a spoken word hĩndĩ ciothe gũgĩthiĩ kũgũra mũgũnda rora kana nĩ kũrĩ a spoken word thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tũrũthi andũ nĩ magũraga mũgũnda kana magathiĩ kwĩgwatĩra kĩndũ no matiũĩ there is a spoken word wende ukugura no ndugaka mugunda ucio ona ukirutaga wira America ona wi munene wa CID Kenya ona wiru maroho maya ni magakwira mugunda uyu uhana no tari nigetha mundu wa Ngai utige kwihoria no tie kuragia atiriri na kwimena na kwinyarara kai ndehirie Ngai kai ndarumire Ngai ku kai ndekire atia ire mundu ramberire kanitha-ini gwitu muraithe witu brother ucio aranjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndoka arokire na 50 aracigĩrĩra metha-inĩ anja ndenda tume nawe ũthiĩ ũkahoere mũgũnda ndĩramwĩra gũtithiaga ũguo ti mbeca twendaga ũgĩthiĩ kũhoera mũgũnda no nginya ũtuĩrie kĩrĩra wathiĩ gũthiru na kĩ na aranjĩra atĩrĩrĩ mũgũnda ũcio atwarĩte ahunjia na ndirauga ahunjia acio matirĩ na power baruthi we are given a different graces Nuona? Ugo ona kwĩ ndagĩtarĩ wa magegori, ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ, ndagĩtarĩ wa nda, ndagĩtarĩ wa mũtwe, andũ acio othe nĩ ndagĩtarĩ. No ndũngĩtwarĩra ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ athiĩ akarute ngumbe ĩrĩa yarĩ na mwana wa ithe witũ ũrĩa harĩa kũrĩa Maringo. Ona ndakuririkana ruta wĩra elfanya tenda we maenda zako. Bwana apewe sifa sana. Amen. Ndũngĩtwarĩra ndagĩtarĩ o wothe. Na nĩ ndamwĩrire atĩ mũndũ wa Ngai tamba wa anja no ndamwĩra please amba woe mbeca ciaku tũthiĩ kanitha twarĩkia ibada we'll talk after service. Tuma service ndĩamwĩrire atĩrĩ brother ndingĩhota kwaria nawe tondũ andũ ndĩrathiĩ na gũkũ na kũrĩa andũ ndĩrenda kũhoera. I'll communicate with you later. No mũndũ ũcio Ngai ahũrĩra thimũ hwaĩ ũtukũ ndarĩkia service kĩndũ thaa ithano rĩ aranjirie mũndũ wa Ngai wona ngĩũka gũgwetha ndĩna ruo na ndĩna kĩeha aranjie mũgũnda hĩndĩ aranjirie mũgũnda rĩ ndamenya nĩ wao na mũgũnda ũcio andũ arĩa othe makorwo thĩinĩ wa mũgũnda ũcio no andũ arĩa makĩte
Mudocho andocho ni ndama dedicate. Omodete you my brother ngamuhoere. My brother akejatiri ni ndi pastor no really. He mugoda ihande da ukahoera. Aroiro. Roiro. So mudo wa Ngai nigetha mugoda urendekeri. No kinya amenye how to deal with the soil. Faruthi andiko yake gado marigiro. Andå gwitå mamira magithii America no matiarĩirie tĩri. Magithii Gulf matiarĩirie tĩri. Ngwĩciria no twakinya Egypt no nĩ twarĩirie tĩri. Na ingia ukeingia Egypt kindu airport ya bago kora mucongo wa muhianano wi hau wa bara guikarĩirio stadium. Okay. And I told God, Yakoba, Egypt you must hear the voice of God. Tondu kiria andu matoi ni to deal with the soil. Faruthi eko ndũngĩingĩra ũguo kana ũgũre mũgũnda ũingĩre ũguo kĩhiko gĩaku gĩthire ona ũko mũretanaga mbĩ kana ũingĩre ũguo ũtongothire wana gacari wa rwaka akwĩra rũgano agakwĩra niĩ he maũndũ matatũ ndĩtigĩrĩte mũno na rũgano rũu rũkire tondũ he became a storyteller thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na andũ ndenda kwĩra mũndũ wa Ngai Ngai akĩra Musa arĩria ciana cia Isiraeli uciaranire maingĩra mũgũnda ũcio kana maingĩra tĩri-inĩ ũcio mamenye no egwatĩirwo nĩ mũndũ ũngĩ na koguo tĩri ũcio nĩ ũhundithagia tĩri ũcio nĩ miscarriageaga tĩri ũcio nĩ ũrekaga andũ maikara lifespan na tĩri ũcio kĩrĩa wĩkaga nĩ ũrĩ mĩrimũ ya Misiri. Koguo waingĩra gũkũ rĩ you must deal with these things first before you build, before you do anything else, because the land can form it. That is the major reason we dedicate the land. Kimekio gĩtũmaga ona ũngĩkandĩkwo wĩra ona ũkaruta wĩra wa borithi ũhoro transfer ũtwarwo kũndũ kũngĩ na mũheo nyũmba ici mũikaraga mũngĩkaingĩra nyũmba ya naihita mũndũ no ũkehita ũrĩ gwaka nĩ mũgakwĩra babe ũko twĩhũraga kamba ngingo ũko twaikaranga twĩhũraga kamba ngingo gũkũ twaikaranga tũtikaraga na mũtumia ũmwe gũkũ twaikara tũtikaraga na tũtirũgamagia kĩhiko gũkũ twaikara tũtiendaga ũtonga thĩinĩ wa nyũmba ĩno ukaigwa mundu mufurithia ruto station ino atwaro ino athira waingia kundu arwara mirimu utari weciria mirimu no urwara iguru yaku faruthi ndio twaje uhoro wa cigo nini na ndigona uburiria thini wa Kĩambĩrĩria 49 uthomere uhoro wa Jakubu urierirwo na ngwenda uthomere cigo icio uthome kundu guothe no uthome kurutia marua 25 Kĩambĩrĩria 49 25 Kĩambĩrĩria 49 25 excuse ele muito nĩ ũndũ wa Ngai wa thoguo ũrĩa ũgũteithagia na tondũ wa mwene hinya wothe ũrĩa ũkũrathimaga na irathimo cia igũrũ na irathimo cia kũrĩa kũriku mũhuro wa thĩ ona irathimo cia nyondo na cia nda irathimo cia thoguo nĩ makĩria ma irathimo cia irema iria cia tene na tene na makĩria ma ũtonga wa tũrĩma tũrĩa tũkũrũ ici ciothe nĩ irekwo ihurũke mũtũ-inĩ wa Jusufu o thĩinĩ wa ũcio ũhana ta mwana wa igerio ũndũ ũyũ rĩ njokere kiugo gĩkĩ nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ wage kĩrathimo kĩa Barnabas Basa atũthomere kiugo kĩu akĩthome tu Biblia yuga atĩrĩ na irathimo cia nyondo na cia nda so he kũndũ ũngĩthiĩ wage irathimo cia ciana na irathimo cia kũhikania kana kũhika ndikwenda kwaria topic ĩno nditũ mũno no ũngĩrora kĩrathimo gĩkĩ kĩothe kĩarĩ kĩa Jakubu akĩarĩrio kĩrathimo Rubeni nĩ kũrumwo no Jakubu kĩrathimo nĩ gĩoka kwario igũrũ rĩa mũtũrĩre wake na nĩ ndakwĩra no agĩrĩire gũthikagĩrĩria bũrũri kũrĩa andũ mabuatagwo nĩ kĩrumi kĩa ithe kana kĩrumi kĩa nyina kana gĩa cũwe thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na njĩra mũndũ no kowe mũhonoku ona ngiri nginya gwetha kĩwanja gĩa kanitha I need to deal with the husband and the wife and everyone in that family tondũ ndarega kũdiru na andũ aya na ndaga kũdiru na ũndũ ũyũ no wĩgwatĩre tĩri ũrege nginya kĩgongona tĩri ũrege nginya kanitha tĩri ũrege nginya rũciaro na nĩho twathoma harĩa Exodus na twathoma haha Juthufu erirwo atĩrĩrĩ nĩ ũkarathimĩrwo nyondo ciaku na nda yaku thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na kuguo nĩ ũkoraga andũ angĩ kĩrĩa wagĩrĩire gũtuĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na akĩrwo atĩrĩrĩ irathimo cia thoguo nĩ ikĩrĩte irathimo cia arĩa manjiarire nĩ ikĩrĩte irathimo cia arĩa manjiarire nĩguo kĩo gĩaku kĩrauga
nikirite ciugo cia aria manjiarire nacio ikinyite o muthia-ini. So irathimo nona irauga ni irathimo cia kundu kuria kuriku muno na irathimo cia nyondo ona cianda. Atiriri irathimo cia thogu nikirite irathimo cia aria manjiarire. Na no ndenda gukuteithia mundu wa Ngai tondu ndu a Ngai makinyite handu baruthi reke ngwire munginyarara muciari waku. He speak a just word. Things will fall apart. Thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na no ndĩraga andũ rwai thĩinĩ wa kanitha. You need a protection of God in whatever you do. Ciana cia Israeli igĩkorwo nĩ ciaingĩra mabũrũri mena kĩrumi matoi. Na hĩndĩ ĩyo kĩrumi kĩrĩa gĩkĩambia gũtahĩka indo ciao, gĩkĩambia gũtahĩka ihiko, gĩkĩambia gũtahĩka mĩgũnda, gĩkĩambia gũtahĩka irathimo, gĩkĩambia gũtahĩka manyũmba thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Bũrũri kũrĩa andũ magũra mũgũnda na mothe matirĩ maka. Na ti gũthũkũma matathũkũmaga. Mathũkũmaga no nĩ ũrokire na ũranahĩtũkana na itũra rĩaku. Kũrĩa andũ mateyũragia ciũria na kĩũria kĩnene mũndũ agĩrĩire kwĩmenya nĩ kĩrumi gĩa tĩri. Na Ngai akĩra Adamu hĩndĩ ya kĩambĩrĩria au twathoma, Ngai akĩra tĩri kuma ũmũthĩ tĩri nĩ warumwo ũgũcoka gũciara cong'e, ũgũciara mĩigua na mũndũ wothe arĩrĩaga na thithino na mĩnoga. Na kĩrumi gĩkĩingĩra thĩinĩ wa tĩri. No Biblia yatũra thĩinĩ wa Exodus, Ngai akĩmahe terms and condition nigetha mahote kũmenya kĩrĩa magĩrĩire gwĩka nigetha metunyũkithanie tondũ kũrĩ andũ matũraga na macira. Rĩu wewe ũkinya handũ ũgũrĩre mũgũnda waku na banga wa igoti-inĩ rĩ, ũcio nĩ ũndũ mũhũthũ? Ti raithi. Na ndakũrora story ya Baruthi na thaa ici ũrorete kwa Jawaru no tũigĩte nĩ ciakũrire. Mũndũ ũranjĩrire we mũndũ ũkũroraga mũndũ wakwa haraka. Na ndio ndia gũcokia nginya Facebook-inĩ. Ndiũga mũmenyire wĩtaga Ann Rũgũrũ. Nĩ cibu? Wamuonia andũ atĩ nĩ andũ mire nginya handũ na. Okay. Yeah. Na wanjĩte gũcera na hau tondũ no ũrũgamĩrire nginya na hau mena cibu wakwa haraka. That's good. Na ndio ndakora mũndũ wa Ngai. No ngore mũgũnda no kũrege. Hano wagĩrĩire gũtaũkwo na mũgũnda ũtũre na makesi, ũtũre na macira, o kĩrĩa wegwatirĩra. Ũmenyaga kwĩna kĩrumi gĩa tĩri. O kĩrĩa wegwatirĩra gũcira. O kĩrĩa wegwatirĩra nĩ mbara. O kĩrĩa wegwatirĩra, o kĩrĩa wenyitĩrĩra gĩkagĩa mbara. Na ndio Isaka amenyire. Hĩndĩ athire kwĩnyitĩra Ezeku ĩgĩtuthũra mbara. Akĩnyitĩra gĩa kerĩ ĩgĩtwo Sitina. Gĩgĩũkĩra mbara. Nginya akiumagara agĩthiĩ nginya kĩrĩa onire agĩtire Rehobothu. Ngai mũnyoneri. Augire we Ngai we wanyonera gĩthima gĩkĩ. Tondũ Isaka nĩ amenyire haha hatirĩ handũ ha kũrũa mbara. I must go to my blessing. Andũ a Ngai no nginya twethe kĩrathimo kĩa Ngai. Tondũ kũrĩ andũ mekorire ruo-inĩ na kũrĩ andũ mekorire maithori-inĩ na kũrĩ andũ mekorire kĩeha-inĩ na kũrĩ andũ mekorire maithori-inĩ matũũre mageka. Magĩkwĩhoyatĩra kũndũ kwĩna kũrumi gĩa tĩri. Maumire kũndũ mena kĩonekire makahika. No makinya kũu kĩhiko gĩkiuga tigate gũkũ twendaga. Biblia ĩtwĩraga thĩinĩ wa Leviticus nĩ kĩ? Nĩ maũndũ ma Alawii. Maũndũ ma Alawii 18. Ngwa maũndũ ma Alawii 18. Pole. Ĩyo homa nĩ gũikarĩire mũno. 18 no nĩ kũruta wĩra nginya ũtukũ na ndũkomaga. Ũngĩtuthomera mweri wa 24. Yeah. Thomera maũndũ ma Alawii 18 kũruta mweri wa 24. Mũtikanethahie na ũndũ ona ũmwe wa macio tondũ ũguo nĩguo ndũrĩrĩ iria ngũingata imweherere ciethahirie. Onaguo bũrũri nĩ wathahirio nĩ ũndũ ũcio ngĩũherithia mehia maguo naguo bũrũri ũcio ũgĩtahĩka arĩa matũraga kuo. No inyuĩ no nginya mũrũmie kĩrĩra kĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo na mawatho makwa. Andũ arĩa maciarĩirwo bũrũri wanyu kana ageni arĩa matũranagia na inyuĩ matikaneke ũndũ ona ũrĩkũ wa macio marĩ magigi. Nĩgũkorwo maũndũ macio mothe nĩmo mekagwo nĩ andũ arĩa matũraga bũrũri ũcio mbere yanyu naguo bũrũri ũcio ũkĩnyitwo nĩ thahu. Ũgĩka atĩa? Ona inyuĩ mũngĩgwatia bũrũri ũcio thahu nĩ ũkamũtahĩka o ta ũrĩa watahĩkire arĩa matũraga kuo mbere yanyu. Nĩ ũkamũtahĩka. Kuguo tĩri no ũgũtahĩke
no kurege migunda no ikurege andu no makinyaga handu ugacokanĩria mbeca cia kũgũra mũgũnda mbeca ciothe igathire wa no ria wagũra ndũkona taito no ria wegitĩrĩra ũkagĩa macira na nĩ ũngĩiria ciana cia Isiraeli mororo mũtikaneke maũndũ methaũ na baruthi ũmũthĩ nĩtũkwaria maũndũ methaũ ndiĩ kana ndĩna time njega ngwaria ũhoro wa thayũ na tũkĩaria ũhoro wa thayũ nĩ njũĩ kũrĩa nĩtũgwĩkĩra ironda kana kũrĩa nĩtũkũhingũra maitho mataũkuona mamenye thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na nĩkĩo ngĩiria ciana cia Isiraeli mũrore mũtigeke maũndũ marĩa mekĩtwo nĩ arĩa marĩ mbere yanyu nĩgetha tĩri ũyũ ndũkae kũmatahĩka ta ũrĩa watahĩkire arĩa marĩ mbere yanyu kĩrumi gĩa tĩri gĩtũmaga tĩri ũgũtahĩke kĩrumi gĩa tĩri gĩtũmaga ũtahĩke ũtonga waku ũtũmaga you become a storyteller hĩndĩ kĩrumi gĩa tĩri gĩoka wambagia gũkorwo wĩ storyteller thĩinĩ wa mũtũrĩre waku no ũkinyaga handũ ũkambi kuga ndarĩ na ngari ndirĩ ndarĩ na kĩhiko nditũragia ndarĩ na rũciũ rwakwa hatirĩ ndarĩ na mũgũnda ndirĩ ndarĩ na indo ciakwa no gũtirĩ njĩraga mũndũ wothe gũtirĩ kĩndũ kĩruo na gũtirĩ kĩndũ kĩninaga mũndũ ta ndwari na kĩndũ gĩtagwo cira wa mũgũnda ũtũragia mũndũ tondũ cira nĩ ũtekaga even 100 years even 20 years na hĩndĩ ũkamenya ũndũ ũyũ amba wĩte mũcemanio wambe wĩyũrie nĩ hagwathire na mbere nĩkĩ kĩngĩtheria tĩri nĩkĩ kĩngĩtũma tĩri ũyũ mũrege thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu tĩri no mwage kũũthahia no arĩa maramwenderia nĩ mathahĩtie tĩri na kĩndũ kĩa mbere gĩthahagia tĩri nĩ innocent blood baruthi ĩgaitĩka thakame ĩgaitĩka no na nginya kũngĩthikwo kiugo kĩu ndiendaga gũkĩgweta mwana arutĩtwo etagwo kĩ kĩhuno ya kĩu agweta ona noguo Biblia ĩgwetete thĩinĩ wa mwana ũcio angĩthiathikwo in a certain land kanitha wa Kingdom Seekers wa kũrĩa Kakari waregire gũkũra no kĩrega gũkũra no kĩrega gũthiĩ na mbere and one day andũ mahoete na tũkarigwo nĩ kĩĩ gĩathire na mbere mũndũ mũno augire na haha mwakĩte kanitha hega cũcũ kamũrogi gathikĩtwo haha na kuma rĩrĩa mũkanitha ũcio wenjirwo ũguo akĩheri kanitha ũcio nĩguo warũgamire ndakwĩra ũndũ ndĩna experience yaguo na nĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ ndũĩ kũngĩgathikwo a innocent blood kana kũngĩgaitwo thĩinĩ wa kũitwo innocent blood mũndũ wa Ngai bũrũri ũcio nĩ warĩkia gũthaha na tĩri ũcio nĩ warĩkia gũthaha aithanga kiugo hĩndĩ ĩyo Archbishop ahunjirie ũhoro wa kĩrumi na kiuga andũ matigae kũhenia andũ gũtirĩ kĩrumi aca kĩrumi kĩkũ nginya hĩndĩ ĩyo thĩinĩ ũgathira nĩguo atũhunjĩrie agĩtwĩra na no ndera mũndũ wa Ngai ngwĩna gũkorera kiugo kĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus thama nĩgetha tũnyitithanie kiugo gĩkĩ atĩ kũngĩkoneka na ikaĩkoragwo 50 skiza nĩgũkorera tũgĩthiĩ na mbere kiugĩte atĩrĩrĩ mũngĩgakora kĩimba thĩinĩ wa mũgũnda wanyu mũgũnda ũcio wĩtĩrwo andũ a Ngai moke maũhoe na mawamũre na ũhucĩcwo athuri a itũũra rĩu Biblia yugĩte tondũ nĩo moĩ ũritũ na hau kĩimba kĩu kĩarĩ na ũndũ ũcio tondũ hĩndĩ gĩtangĩra kuonekire massacre gĩtangĩra massacre we prayed na nĩngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũcieci ũrĩa warĩ gĩtengera anjirie pastor ũndũ ũyũ wĩkĩkĩte gĩtengera ũranindĩka mahoya na ũranindĩka gũthaithanĩra Ngai nĩgetha Ngai anginya ahonie gĩtengera na nĩtũkorwo kiugo ndĩona tarĩka nĩgũcokanĩria either gũcokanĩria Maathani 30 nĩtũgũthiĩ tũgĩkĩroraga hau mũndũ wanoragĩrwo agateo mũgũnda wa kwanyu na mũgakora kĩimba tĩri-inĩ tĩri ũcio nĩ gũthaha ũthahaga ndũkanakona kĩndũ gĩtagwo assumption spirit tondũ kĩrĩa gĩatũikarĩirie andũ a Ngai it is assumption spirit na nĩwega kũrora kĩndũ kĩa mbere gĩkĩraga thahũ it is innocent blood na nĩwĩkĩraga mũndũ amotige kũgũra mũgũnda ũrarũĩrwo ndũkanauge atĩ ndũkanenderie mũgũnda tondũ ũrarũĩrwo wenderio raithi mũgũnda ũcio wĩna kĩrumi na mũgũnda ũcio gũtũra ũrũagĩrĩra ũgũtũra na mbara
nginya hindi ugatuirio menye niki kiriaga kingi thiini wa tiri ngeregio muthuri uyu witagwo Maina akigura migunda tondu tukoretwo hamwe nawe na twathana thira nginya kuria migunda-ini urigwa kite migunda arenderio raithi no akauga no I will not dare to do this. I will not. Tondu kindu mundu aretha ndukanagure kindu tondu kina raithi ndukanagure kindu tondu mundu ni aratahwo ni Shylock na Biblia yarĩtie ũhoro wa Shylock no ndiĩ na ũndũ na hĩndĩ ĩngĩ twarĩtie nĩ tũkwaria ũhoro wa andũ a Shylock. Biblia yarĩtie ũhoro wa andũ a Shylock maita matatũ in the Bible na nĩkananĩtie Shylock na angĩkorwo wanakorwo thĩinĩ wa Shylock no gĩcaithia andũ na magĩkorwo na ruo no rĩrĩa ũkorwo mũtungatĩria kũigĩrĩra moko gũkorwo na Shylock mũndũ na mũndũ wothe ũgũraga kĩndũ gĩa Shylock baruthi njĩra atĩrĩrĩ koguo mũgũri na mwendia othe nĩ Johanamu amuru tofatara kuhoera kukwera Biblia yuga atĩrĩrĩ na ũnjĩre tũrore kiugo kĩu kwanja Biblia yugĩte Shylock yugĩte ũhoro wa Shylock na ĩkaria wega ũritũ na kiugo gĩkĩ na ĩkaria na ũriku mũno nginya arĩa mongagĩrĩra cukari maĩ na arĩa mathũkagia ratiri Shylock wewe rĩ atũmĩte mũthehithe na Ivasha na horie thimũ wiki igĩrĩ mũthuri ũcio nĩ gũkenakenaga baba nyu njĩra eithĩte na Ivasha niĩ nĩ njũĩ nĩ ndakuo nĩ Shylock na ndiahunja ũguo gwitũ ũyũ ũkagũtahwo ndarĩ kuo ona ndanyitĩkanaga na thimũ ngĩmũria ũhoro wa Shylock rĩ ndendaga ũhoro wayo na nĩ ndĩrenda kwĩra mũndũ wa Ngai Ngai agũteithie mũndũ wothe wa Shylock na ũguo Biblia ĩrauga ũnjĩre atĩrĩ mũndũ wa Ngai atĩ kamera ĩno yaku rĩ wambinengera mũndũ wa Shylock na 3,000 waremwo nĩ gũcokia yauma yendio 90 ucoke uthie niwe narehagĩra gwaku mũtu ciana ciaku ciambia kũrĩra maithori macio ũrĩa wamĩgũrire niĩ nĩ njũĩ mũthuri wagũrire ngari ya Shylock na nginya ũmũthĩ we na mũtumia wake nĩ kĩonje tondũ maithori marĩa marĩragwo nĩ bamĩrĩ ĩyo na ciana icio maithori marĩa citaga nĩ kĩrumi wĩgĩragĩra ndukanagũre kĩndũ unless mũiguane na mũndũ tondũ nĩ aratahwo ndakori ni mundu gitengera ranjira atiriri basa he mundu rata one bengi na mugondo endio 300 gitengera tauni imagine plot 300 maya no wamenya gitengera plot ni milioni 25 hari atwaje tana ya milioni 25 no ni story no milioni 42 na kara fara kauni kare keri dorami na hari share niko kare keri dorami no milioni 25 42 na mundu kiwanje kiu yake deta giro na 300 mundu ucio aranjira atiri pastor gura mugundo oe magana maigana Mary no ndakire ari hetoka akauga kanitha uri kanitha ucio ni kuthaha ugathaha kanitha ucio ni kuhuna ukahuna nginya rĩrĩa ũkahorwo ona mami nginya nĩ ahũrĩire thimũ na nĩ ndakiuga Ngai amwe amũrathime nĩgetha Ngai ahotane baruthi tamageithia njokeria mami message ye thimo mundu ambaga gwika atia ni ndarika kaundu anjirire tondu mutumire kanyamũ arenda nanyita baruthi no kanitha kanitha wige handu kana ugure kiwanja ta gĩa Shylock ucaithie mundu are muthuri mwe arendaga kwendi mũgũnda ira mũriũ aroka gũtha maita 10 no ugure handu ciana ciaku itũre na ruo andũ aku matũre na maithori ũtũre na kesi roho waingatire mũndũ hau ũkume thutha roho waingĩria harĩa nginya gũthiĩ mũthĩnjĩri na mũgũnda ũcio kĩndĩkĩtwo ũndũ ndĩndĩkĩte gũtarĩ by the way you need to give a sacrifice na ndiĩ ndari ũguo ndĩgwĩkinyĩra ũhoro wa sacrifice no mũgũnda ũcio ndĩrenda gũteithia mũndũ wanagũra mũgũnda wendagie watahĩtwo mũndũ kana mũndũ wanagũra kĩndũ mũgũnda wa mbara kana mũndũ wa kũngirie wara kana mũgũnda wa Shylock ukigura mũgũnda wa Shylock ngũkwĩra mũndũ wa Ngai baruthi mũciari ũcio rĩ wa bata mũno nĩ ndarĩkani nake mũgũnda wa Shylock and you need to understand my brother my sister no ore mũndũ wothe na tina ũru tondũ Ngai aheire message ya hwaĩ ndoka kũhunjia message yake mako ndarikia hwaĩ ndarikia andũ protection Ngai anjĩra ũtukũ atĩrĩrĩ onokorwo nĩ wa mahora protection mere marore thĩna ndũrĩ mahuti thĩna wĩ mũri-inĩ
Kuo hema undu mangioka angiko kwina bloodshed mundu wa Ngai twirie kirira kwi Ngai twirie kirira kuri andu Biblia yuga Ngai akinengera ciana cia Israeli Ngai amba gutuma spies mathigana na itura ya rwimbo ruinetwo ni Njenga wa Cũcũ augite na wewe muthigani wa bururi wewe muthigani wa guthigana kanani yake roho niguo ini rwimbo mundu wa Ngai no agerire kumenya tondu kindu gitagwo wa mbere witangia kigwa thakame kungigathikwo ciana ici cia kurutwo kana mugunda ucio ni watemanganĩirwo mugunda ucio ni urikiti guthaha na wina bloodshed nendu macimaga witangia kigwa thakame Ngai nĩatĩĩte thakame ya mundu Ngai nĩatĩĩte thakame gukira kira kingi giothe kia mundu tondu Biblia yuga muoyo wa mundu kana muoyo wa kindu wi thakame-ini nduri thiini wa nyama ici na andu matige maherie ndio nginya ndakwirire andu matige kuhenania ngoro ciao ati watigwo ni mundu ngoro ni ati ameni afunja moyo gutire ngoro ikoragwo ikarĩte na ikoragwo ikihura maita 72 na ndĩcenjagia kuo andu matige kuhenania kiria kiaba giko affect on the soul nikio ndu utahiba so no agiria gutahukwo na kumenya thiini wa muturire waku Biblia yuga atiriri haria twathamirwo ni baruthi githĩ tĩri ũcio ndũgũgĩthaha na tĩri ũcio warĩkia gũthaha nĩ ũkũmũtahĩka koguo no nginya ũtuĩrie ũmenye nĩ kũrĩ kĩrumi gĩa tĩri na nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ nĩ gĩgũgwĩtĩkĩria kũgũra no wagũra ndũgaka haha Macimba ti haraihu nĩwanaigua ngĩhunjia Matũĩke Gospel FM hĩndĩ ĩyo ndetirwo Tũĩke Gospel FM mwarĩ wa ithe witũ haha Macimba agĩaka building nĩ mũtumia ena ciana 3 anake 2 na mũirĩtu ũmwe maka-rĩ mwanake marutaga ngana twiga no ngarutaga na bengi maka mwanake agĩaka nyũmba yarĩkia start nginya igũrũ-rĩ akĩrĩo nĩ nda agĩkua mamũthika-rĩ mũrũ wa nyina warutaga na bengi-rĩ magĩkire makiuga atĩrĩrĩ nyũmba ĩno yatigwo atĩa agĩakithia mĩrango agĩthondekithia ndirisha ikĩfixwo ciothe ikĩrĩka ciarĩka mwena igũrũ yarĩtwo nĩ mũtwe agĩkua magĩikara nyina na mwarĩ magĩikara maikara mũirĩtu akiuga atĩrĩ nyũmba ĩno hatirĩ ĩtigĩtie no plasta tu na rangi magĩaka gatigara kanyũmba gaitangi harĩa igũrũ-rĩ mũirĩtu ndĩrĩ kuga atĩrĩ yaturwo nĩ nda anga nĩ nda yake anga nĩkĩ agĩteng'eria mama nĩ mama Lucy hau nĩho mahũrĩire thimũ makiuga kamũnjia goka Kĩgoco FM kahĩnju kanjuga na madescribe mathekagia makĩara rũgano no rĩrĩ kangĩkũhorera-rĩ maũndũ nĩ mekĩkaga niĩ tũgĩũka we come to Mama Lucy tukĩamba kũkĩgio hau gate-inĩ kidogo rĩu mwathi gwĩka atĩa ngĩmera ũmwe yainete nake ngĩmenia mapasta no rĩu pastor ũyũ rĩ arĩ mũhĩnju mũno nĩaroneka ũyũ no ngathi kũrĩa irio cia arwaru nya ũndũ ũngĩingĩra reka tũrenda kũrĩa irio cia arwaru twathiĩ hau tũkĩmũhoera-rĩ na hujia tũkĩmũka deliverance-rĩ ngoma ikĩaria ci mũirĩtu-inĩ ikiuga no augire kwa mũkami nĩ magaka nyũmba ya ihiga no augire kwa nĩ mũkami no augire kwa mũkami nĩ agaka nyũmba ya ihiga my brother wa baba ũrĩa wakuire juzi-rĩ he mĩgũnda baba ũcio mũkũrũ oka twakinyĩra Kayore mũirĩtu akĩagũria mĩgũnda tũgĩthiĩ Kayore police station tũthiĩte Kayore police station na baba ũcio mũkũrũ more than 5 times no ploti icio ciothe nĩmatunyirwo no ũrĩa wamatunyire nĩ ũrĩa warĩ caretaker na twathiaga police station agatheka hau anjĩrire atĩrĩ sasa ndio wakuma kũrĩa gwitũ Ikamba-inĩ atĩ hii mashamba mtamwaga mate hapa na mtaenda mtaniachia hii shamba nyũmba ciothe cia Mũmbi ciatigirwo ha mpaka today you become a storyteller ati baba wanyu nĩ mũgũnda maĩ mahiũ rĩu baba wanyu nĩ storyteller ya baba wanyu rĩ nĩateng'eretio nĩ cairo kwake hitha maĩ mahiũ na akaoria thimũ nĩ gũtheka mwathekaga maithori marĩa maitagwo nĩ barothi na mamu wao rĩ nĩ mũthuri ũcio harĩa rĩ ũrĩa wakuĩte mbeca icio rĩ kana ũrĩa ũcio wĩ cairo kũrĩ Biblia yuga atĩrĩrĩ megwatĩirie ũtonga no nĩ maithori manyitĩte imagine wĩna ũtonga no ũtonga ũcio nĩ maithori ũnyitĩtio naruo
nani ndenda kwira mundu wa Ngai arori undu umwe ndakwira kindu kia mbere ni bloodshed undu wa keri ndukana kuwe ngura kindu ya Shylock na nda Shylock ndio na uru na ime Kenya ndiko na mia ndokura ndimetejagia na Shylock no ni joyo na yonigwa there is no justice undu shoreka tondu aneka ni mundu wa kivi kana mundu akunengera TV kana mundu akunengera gas kana thimu na shilingi 500 akare mundu gucokera 1 month ugakora mbeca icio I wish parothi ko tumara time uthome thimwa ende ngito kwa horo wa Shylock ndore nginya Jesu na reti horo wa Shylock thimwa ibuku rya Mathayo na ibuku rya Luka akauga inyue munengego mbeca mugaciarithia yo nego ndigagwa ifengi twakie matuiri fengi ya koroha na sako na kari ko bibi ya te many accord but choose na few to bibi ekiwete uguo ati mutikana ciarithie mbeca mungigako biri mundu na mungigako ciarithia ni yura Ngai wanyu bamba to bamba ndio ndio tunyukiria moko-ini ma Jehova na ndio ndakwira niki gitumite wego atire tiri wega kirumi family ya maitho maria maitaga ruo ruria mageragira mundu mwe atunyira mamito hale na tokore hale na taroga ma borithi are kioguo ri atunyira andu anana andari tawanda wa methode ya kire MCA mamutunyari marathi uguo mundu ucio nikuguruka aragurukire final agandari dikara story ka wari kaga mundu ucio theci ndiakwira ni muguruku na guti mundu amutwarire kwe murogi guti mundu amutwarire kindu giothe niegwatira mugunda aciarithia mbeca ugakomba shilingi 50 within 3 months awe tia title na gakora simishorete nginya consent no saini maratari hapa thai shida kuna that man ni mwenda wazimu na ndio ndakora farothi andu mamenye ndikore kirundi ateri na niwe gakorora undu ucio nginyiriri ni andu ara makom uri guate angikorwo mamaguo na to ore thini wa Leviticus 19 ndiende guthoma ciugo icio tondũ nĩ nditũ mũno angĩkorwo nĩ wakomania na mũndũ wa family no kĩwahama no na ndĩra matigagĩrwo ciana makarepu thahu ingĩragĩra ũrakĩnjĩra ũguo na he mũciĩ tũracerete na producer ĩno ndĩraheanaga irio ndithemba na niĩ nĩ ndaũcerete previously wa ciana iria cikomete na maithe mao I mean nguga ciana kana nguga atia ciana iria ciarĩtwo ni maithe mao maguka mao tarĩu rĩ muthuri agakoma na mwari rĩu kana kau gaciarwo niko tũtwaragwo children's home teo rĩu hehe kau gaciarĩte na gukawe kwa hena case teo bado dika nikimeka last week kwa hena case teo kakomete na gukawe kakaheo kana rukana kau niko watwaragwo kũrĩa na rĩu na nyina ũyũ umenye mwana ũcio rĩ no arehete opikindito ukomenyita atena tondũ niko nguĩte harĩa andũ ngĩhunjia ũmekĩre ironda ũmaririkanie their past life ta njĩra ũciarĩte na guka wanyu kana ũciare na baba wanyu kana ũciare na mama wanyu kana ũciare na cousin yaku kana ũciare na mũndũ wa family ũngĩka atĩa wa mbere Biblia irauga nĩ kĩrumi thĩinĩ wa Leviticus chapter 19 na faruthi ndikani tũgũthoma kiugo kĩu no ndĩona Leviticus chapter 19 andũ tubatige kwatinda makĩrwo receive your traffic jam receive your transist Leviticus faruthi tatuthomere tu ona gũkorwo Ngai na kũhonia homa uthoma kiugo kina sama Arawi 19 ndũgathome wothe thoma mweri wa 19 kũrutia mweri wa 19 wĩikũrũki romagia iuge wakwa Leviticus maũndũ ma Arawi 19 kũrutia mweri wa 19 romagia iuge wakwa
ndikanaciarithanie nyamu itari cia kiruka kimwe ndukanahanda mugunda waku mbeu mithemba iri ndukanehumbe nguo itumitwo na ndigi mithemba iri itahanaine we okay ne Bible mundu murume angikoma na mundu wa njangombo nake akorwo ni murie ni mundu ungi no ndakuritwo kana akarekererio no nginya maherithio ta uria kwagiriire no matikoragwo tondu mundu wa Joshua ndatigite gutuika ngombo riu nera makomaga na house girl aya nake mundu murume ucio ri no nginya arute ndurume ametwara itonyero-ini ria hema ya gitungano ya gutunganwo ituike iruta ria kurutirwo Jehova ria kuhoroherio mahitia muthinjiri Ngai ni akahoroherio mundu ni akahoroheria mundu ucio na ndurume yo ya iruta ria mahitia erutirwo hau mbere ya Jehova ni undu wa rihia riu ehitie nake ni akarekerwo rihia riake. Faruti thano tucoka thutha chapter 18 ni undu wa mahinda ututhomere riri kwarutia mwaru wa ithathatu 18:6 kiugwenda kwaria horo wa andu aria makomana na meidi 18:6 gutiri mundu ona uriku ugathengerera mundu wa nyumba yake niguo makomanie nie Jehova ndukanaconorithie thoguo ni undu wa gukoma na nyukwa ucio ni nyukwa ndukanakome nake ndukanakome na mutumia wa thoguo uguo ni guconorithia thoguo ndukanakome na mwari wa nyukwa kana mwari wa thoguo uria muciaritwo ni ithe omwe kana mwari wa nyukwa uria mutari aithe omwe niwera ugau they never your sister yewa muri athoguo ki omwe na hana to kuingira deep tari kule maana kama ni na cousin wewe tabotho metothie ndukanakome na mwari wa muruguo kana mwari wa mwariguo uguo ni gwiconorithia ndukanakome na mwari wa mundu wa nja wa thoguo uria uciaritwo ni thoguo ucio no ta mwari wa nyukwa ndukanakome na mwari wa nyina na thoguo ucio ni mundu wa nyumba ya thoguo ndukanakome na tataguo ucio ni mundu wa nyumba imwe na nyukwa ndukanaconorithie muru wa nyina na thoguo na undu wa guthengerera mutumia wake niguo mukomanie ucio ni tataguo ndukanakome na mutumia wa muruguo ucio ni mutumia wa muruguo ndukanakome nake ndukanakome na mutumia wa muru wa nyukwa uguo ni guconorithia muru wa nyukwa ndukanakome na mundu wa nja ucoke ukome na mwari ndukanakome na mwari wa muriu kana mwari wa mwari acio ni andu a nyumba yake ucio no waganu ndukanahikie mwari wa nyina na mutumia waku atuike muiru wa mutumia waku ukomage nake mutumia waku ari muoyo ndukanathengerere mundu wa nja mukomanie riria ari na thahu wa hindi yake ya mweri ndukanakome na mutumia wa mundu ungi ndugethahie nake mutikana neane ciana cianyu irutirwo moreku igongona mutikana thahie ritwa ria Ngai wanyu nie Jehova ndukanakome na mundu murume ta uria mundu akomaga na mundu wa nja undu ucio ri magigi na niguo riu turariria guku bururi-ini bururi wa Kenya uratha hoguo ndukanakome na nyamu nawe withahie nayo mundu wa nja ndakanetware hari nyamu akome nayo gwika uguo no waganu mukiru njano mutikanethahie na undu ona umwe wa macio tondu uguo niguo ndurire iria nguingata imweherere ciethahirie ona guo bururi no wathahirio ni undu ucio ngiuherithia mehia maguo na guo bururi ucio gitahika aria maturako wanyita rutajira atire faruthi watura testimony na haha ya mundu maciarite na ithe na mamawe na ki kuo kundu ku kira gwikaga ri ni thahu woikiraga ni kiingiraga thini wa mucio ucio twathoma maundu ma Arawi 18 kwambiriria 18 iyo ni Leviticus 18 actually twambiririe cigana twambiririe ithathatu no ambie mwe tondu Ngai augite manu maturo makwa macira mundu wothe ugakoma na mamawe akome na kasini yake akome na gukawe akome na ithe akome na tatawe
akome na mundu wa family yao eke maundu macio kana akome na mundu metari mutumia uguo rona Kenya radi na ni kuona kuma Kenya ikuingira a wilderness ni togo itekani na bũrũri wa America na mabũrũri marĩa mangĩ nigenda tugenda uteithio hana no bũrũri wa Kenya no wathaha na kiria gwika ni kuform the inhabitants ni gutahika kanitha ni kuyigũrĩrwo ndaguo bũrũri ũyũ ũgĩe na kĩrumi no thahe nikuwa ngwenda kuga atiriri nigenda kirumi gĩa tĩri kĩingĩre nirio kona thoguo ni akũguria nguo na thoguo to mũciari yanko brother cia baba waku wanyu ciothe brother cia mamu wanyu brother cousin hindi ũkona ndo no waingĩra Biblia yuga bũrũri ũcio nĩ ũgathaha na nĩ ũgeka atĩa nĩ ũkamũtahĩka na nĩ Ngai aingĩ matoĩ na nĩ thĩna waingĩrire nĩ ũrakora ciana citũ itirahika nĩ ũrakora ciana citũ itirathiĩ na mbere na angĩkorwo kwanja mũndũ ũyũ nĩ kũnyitwo anyitirwo kĩa hinya na ndarĩhĩirio umenye Biblia nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo sin and crime mũndũ wothe oragana agĩrĩire gũtuĩrwo as not a sinner ta mũndũ wĩkĩte criminal mũndũ wothe ũrĩpĩte mũndũ ya kwamba that is a criminal ti kĩndũ gĩa kũiguana na ta family ti wa kũiguana bũrũri imagine nyambura waku arĩpwo nĩ cousin yaku ugereka tuiguane maũndũ maya me family mwana wa mũtocha nginya na ũmenye arĩpwo maroho he maroho maingĩraga oko mundu ũrĩa gũtua mũtumia ũngĩkarega kũbreak this whole time ndũkahika marume marĩũkaga makoka mũgaikara wega ndũkamenya gĩthi mũkoranagia ngacibu ngacibu ĩyo nĩ green kana nĩ blue na harĩa ruo rũkoretwo rwĩ nene na Biblia nĩ gũthaha itũra rĩthahaga Ngai agĩkanania ũhoro wa andũ kũguũrania nguo andũ family ya nyũmba ĩmwe hĩndĩ ũkaigua nĩ kwagĩa raping case in your family mũciĩ ũcio no aingĩra kĩrumi na gwĩ family imenyerete ũguo arũhi ũrenda kũmini atĩa na nĩ athire kũ tatamũra kũrĩa kwa mũtumia wa mũrũguo nginya tũiguĩre tha na tũkinyĩrie tha cia Ngai na nona andũ makĩdisplay maũndũ macio social media magĩconfess magĩcira nĩ wega mareka wa mbere kĩrĩa kĩingĩrire nĩ kĩrumi na nĩ thahu nĩ kĩrumi gĩkĩingĩra thĩinĩ wa family na thahu na angĩkorwo mwana ũcio wekirwo ũguo kana kĩndũ kĩu Biblia yugĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa thomere rĩrĩ Baruthi na ndikana tũkũgĩa na time ĩyo thĩinĩ wa proverb andĩka proverb arĩa mathikĩrĩria kanitha gwitũ na maiguire ngĩhunjia kiugo gĩkĩ proverb chapter 6 ndikana gũgũtwarithia ona proverb chapter 6 kana kanitha-inĩ gwitũ proverb chapter 6 na Biblia wana ũrĩa Biblia ĩrauga mũndũ ũcio akaherithio tondũ aga kũherithio kwanja Biblia ĩrauga Ngai akamba kũmũnyihia nginya akinya hĩndĩ ya kũhoya mũgate kũhoya kĩenyũ kĩa mũgate so he maũndũ agĩrĩire Baruthi tũthomere atĩrĩrĩ chapter 6 verse tũthomere mũhari wa tũthomere mũhari wa 22 rĩrĩa ũgũthiĩ rĩ nĩ marĩgũtongoragia wakoma rĩ nĩ marĩkũmenyagĩrĩra na rĩrĩa warahũka rĩ nĩ marĩkwaragĩria nĩ gũkorwo maathani maya nĩ tawa na ũrutani ũyũ nĩ ũtheri na mataro ma kũrũnga mũndũ rĩ nĩ njĩra ya muoyo magakweheragia harĩ mũndũ wa nja ũcio mwaganu na magakũhonokia kuma kũrĩ rũrĩmĩ rũnyoroku rwa mũtumia ũcio ngenyu ndũkerirĩrie ũthaka wake ngoro-inĩ yaku kana ũreke akũgucĩrĩrie na maitho make nĩ gũkorwo mũmaraya atũmaga mũndũ athĩne nginya ahoyage kenyũ ka mũgate na mũtumia mũtharia aguĩmaga muoyo waku guo mwene mũndũ no atahĩre mwaki gĩthũri-inĩ gĩake na nguo ciake ithie na kiuria mũndũ no atahĩre mwaki gĩthũri-inĩ gĩake na nguo ciake itihie mũndũ no agererie igũrũ rĩa makara no agerere igũrũ rĩa makara marĩ na mwaki na makinya make matihie ũguo no taguo mũndũ ũrĩa ũkomaga na mũtumia wa mũndũ ũngĩ atariĩ na ũguo andũ manyite mũno ũguo no taguo ndũĩ thikũ ici reke ngwĩre thikũ ici
Uguo no taguo mundu uri okomaga na mutumia wa mundu ungi atariĩ gutire mundu ungi muhutia na ndaherithio tuthomera biũ reke mundu wa Ngai andu matimenaga muici angikorwo yite niguo eninire ng'aragu riria ari muhutu no riri anginyitwo ri no nginya arihe maita 7 ona angikorwo ekuriha na utonga wa nyumba yake wothe no mundu uri utharagia ni egite wicirio uria wothe wikaga uguo niwe mwene wianangaga nguraro na kwinyararithia nicio igai riake na ciothe nicio ciake gutire hindi igathario ithire ni gukorwo uiru niguo warahuraga mang'uri kana uiru niguo warahuraga mang'uri ma muthuri na ndakaigwa tha akiriheria ndagetikira irehi ona ririku ni akarega ihaki ona riri inene atia tajira uragitwo ni ndwara futura yango umenga ida kuhagira kogo muthuri ndio guga kiugo mutikanyite uru no watu thomera watira mundu wothe ukomaga na mutumia wene akinyera handu akwa yake a piece of bread no matter how rich you are na no gatumere and vice versa yeah the other vice versa mutumia wothe eheragia riri akeria koja biblia yatuthomera atiriri ungituthomera thini wa muhari chapter 7 chapter 7 irauga ati tuthomera chapter 7 from verse 24 ito tariri horo wa undu rioka kore chapter 7 from verse 22 tondu mundu angiyema undu mundu arakira karigwa atiriri kari kunehiri ore mwake murumirira ta ndegwa igithie guthinjwo kana ta thwariga igitonya kiana-ini kia mutego nginya akaya guthecwo ni migwi akahana ta nyoni iguthukite mutego-ini etekumenywo na hanini ati undu ucio no umerute muoyo atiriri arioko tathikiririai tegai matu muigwe uria ngumwira mutikanareke ngoro cianyu irumirire mithiire yake kana muingire njira-ini ciake ni andu aingi arikitie kurunda aria oragite ni kirindi kiingi muno nyumba yake ni njira njari ya guthie mbirira nayo yerekagiria andu nyumba-ini cia gikuo tuthomere mari wa 24 tondu ino ndina twaka iraji horo wa muthuri kana mutumia hingo iria mari wa 24 aniko 24 kana tuthomere 24 hingo iria twathi iguru muno au turathoma kiria ino tuguthoma inyanya tuthomere 24 24 Reure ari akwa igwa yuria nguga ndikirire icigo ici cia kanwa gakwa atiriri ndukanetikire ngoro yaku yahuke na njira cia mundu mukocio ndukanagituike wa kwa nganga ukimurumirira amuri anairura andu aingi mari agurarie niwe nyumba yake niyo njira ya guthie kwa ngoma ni njira ikurukiriire cikaro-ini cia gikuo thiini njira yake naguthi kwa ngoma that's where you usher yourself in so faruthi no uthi ugure mugunda kana uingire kundu na andu makomanagia brothers to brothers kana sisters and whatever ciana icio nitwikite zimedhulumiwa mapenzi na gutiri mundu akomarihiria na matiakirwo kihoto na faruthi ugwati ukoragwo ni hatiriri no wage kwikira mwana waku kihoto tondu ni uhoro wa muci no kuiguanira no mushushu no arikia guthaha mushushu no arikia kuingira ruo mushushu no ageria maithori maria maitirwo ni ciana ruo ruria rioririo ni ciana na meruo riaririo ni ciana ciaku it can affect everything in the family na ni ugoda gukwira mundu wa Ngai hindio biblia faruthi atuthomera ciugo nditu haha thiini wa mundu wothe wanoya mutumia wene na mundu wothe wanoya mutumia ucio kana anahingicio ni mutumia you find yourself wabere ukija to the level ya kuria nginya gicunje kia mugate gya kuha irio cia irio ya kuria mutumia weharagirio riri ukererio hinya na ukererio thayu na gikeno guo niguo biblia atwira na no andu a Ngai twageria kugia nota huku na kugia na utauku wa Ngai tiri ugiaga kirumia ate niki gitumaga tiri urege andu faruthi ni atuthomera thini wa Leviticus chapter 18 yes ndukanagurie ingiye mukawa muruguo ndukanaguo thaiciri faruthi urona kona mundu maranjeria atiriri
mimi nilisema bwana wangu ana shida baki niambia na hanya nini ndio kile ugo tondu ditangiro kindu njikite atore kile ugo alitangiro kile ekite aya ndamuri macio nimo matua mako atia kuigirwo kindu hatari ndio kuigirwo kindu itekite reke njike nigetha riri akiuga ni ndina kazi yake eri litangirwo undu njikite ndina kazi na ndo ndakora mundu wa Ngai twara kirumigi atiri maundu maria wagirire kuvario wa mbere turorire ni kindu gitagwo uitikathi wa thakame a innocent blood kwana thiko cia kurutwo. Number 2 kwana na innocent blood kana koiro tiri ucio kana makesi maria makawo igotini. Number 2 twaria a spoken word no tuguka kuriki nayo tondu ena ndina ndaika itha ciga nona tondu bari undutoka mena thini ifuku ria Joshua ri Joshua ndio tumibia itore na Jericho ria ingeto tondu wa Israel na Israeli not because of anything else. Ni kuri undu urongoragirwo to a certain family, to a certain people, to a certain name. No biblia ibatiriri ria Joshua magirukire maita mugwanjari ria mugwanja agikara thi anogete ni tondu wore manogete akiaria shugo akiuga uri wothe ukaria ugekera ruigo rwa muciiri agakuru mwana wako irigiradi no uri wothe urekera mihingo agakuru rasbon. After 650 years mzee mmoja akasema no itoa rere tigo ikaroguo agithi kwerekera ruigo akira ruigo agitoraga mwana netwatho mete kigo kimana aiko ni firstborn arike uko ni firstborn ekera mirango arike ushaka akekuru the lastborn a spoken word teriyo ndo hona ile hau ona mekoguo ngithoma thini wa Bible ya tiriri thini wa 2 King chapter 19 hendo Elisha agari mugunda-ini ucio Elijah agari mugunda-ini ucio na magitiga andu acio makigerika na menaruo na mena maithori makihunithagia makiaga methata ona makiruta wira wothe na Elijah no wagereire Elisha no wagereire andu mari anointed no kiria Elisha tari nakio na kindu gitagwo anointing hendo agerire hauri he was a man of God without anointing lakini ndio manto double portion of Elijah. President Chagwe na ndio ndoya tia ndio magiri yako dedicate mugunda na tinauru tia ndio nito woni yake ujoke gyoka dealing with the foundation hemo ujote reka deliverance gwito kanitha-ini mo ujocia athie kwera rona kia murogi na ikuru athi ko ingata ngoma kia murogi na ikuru na mia uthire go ekire deliverance akirea kou akiwa mwili tu wako magikoma nake Queen State doi uri akomire na mwili tu ucio Queen State akiuma Queen State ashoka Nairobi arahania ta shina fuse ati araiga ugithekwo matu-ini make akarumitha nginya na kiga giake na ni thauti haigwa matu-ini uthire ko ni gwira gatiriri andu Ngai munjura baguthi njiro nguku ni gatha ingate ngoma ya ngosira iraga ona yako mo ikenogora kiarikie arikia ri tukuona iko koito ndenda umago wakuwe muhoni unatiga kuria yukari gwako tondu ugithie nituga yathina ikuru wa biero ndoete tondu ithu tuthia nginya githumo tondu ndi turari na guku turarete Busia ndari na guku kundete Moi's Bridge ndari na ku he kundu thiathi na guku gitwo Kapengoria turathi ku dedicate mugunda ina kou niho munjo cio Ngai aranjiria atiriri we niatigia hora no ri muiritu na muiritu ramathiite nake akahora kwao ndio muiritu cio mwiraga nip dad amutagia dad ngimenya wale wathire gatagata gaitu na mora nagia no arehire rumu Queen State die kana meta Queen State kana Queen Star kana Queen whatever adona ikuru gwitu tina ikuru okoro kule mukawita dika ajirie ne Queen State kana ne Queen Star kana ne Queen whatever ni matwire kana hemo kawita Queen Star umenye wathina muyetu kwera kwao ni mwadi kia deliverance nikiona ndiria ndewika ni wajita go juke hoye tuka aigana atano na ndimaruga magia marira mao na ngamura ihi I know what I'll do about this muyetu amuraga ndoi no arihira rojing na murujoga atio warihire mashokire kwimenya the following day uria mekire pastor gishoka na irofu na muyetu agishoka kwa mushi kuwa likavota gadi yako hata ndo grab backside vitu la kekani the we are process for deliverance tikwenda kwake
na tutingimote no tha iciri taru waya haje atiriri okay uri iramuthekagire tuko iramuthekera nginya imuthatha uri gutiri taithekagwo Raja waiti na thatha muno no mira muthatha na ikamuhinya utikire ngoma njaga Tizariga iko hotel kama hiyo hapo 58. Yeye ndiye anajua. Ndika 58 na Kiamorogi ni inyitanite. Kiamorogi na 58. Ana Queenist anga Queenist. Ruri ira mutesa gotuko no mengira riri wake. Akinya wira wake ne kuhinyu. Komodoro mundu angeiga rona toro. Agigikite akaherire kageka ati na athire kuhoyanira. Muthiri gwako ja mundu angeiti na hinya hwai itihinyite no dauti no iminite damura deliverance is a process ndukane kwa deliverance yo muthi ne wageria kukinga tashokera statement yo turiko mundu thia akahoro akoiga hai muhunjio cio ngare na maguta faruthi mathomera kiugo egiki akirwe muthomi twa Bible hau atuthomera Exodus 23 watu thomera horo ati turore merimu ne ga komo turore mwari 23 kuruta mwari wa 27 tuthomera yaku 23:27 27 yeah dhama 23 mwari wa 27 watu thomera 25 kana ndio ndo mahinda maitũ to nĩ kũrĩkio tũthomere tũthomere mwari wa 29 28 Negatuma magi mbere yanyu maingate ya hivi na kana ni na hiti mamweherere no riri ndikamaingata o mwaka omwe tondu bururi wahota gucoka githaka nacio nyamu cia githaka imuingihire muno ndi maingataga o kahora nginya riria mukaingĩha muhote kwinyitira bururi so ngeyeka atiriri agukuraga umuthi tondu ndahota auga ndigukura once niguka numerous animal so make a process yana thibitari tondu ngomenya murimu ndumaga once it is by and by othiego tiridanitire muhunjio ocio nginya hindi ogatuika total delivered watuika total delivered agakoera kindu gitagwo protection biblia ira thini wa mathayo roho moru arutwo thini waku athia guthiururuka na kuu werũ-inĩ agacoka amagera na kuu akauga atiriri reke ngarara nyũmba ĩrĩa ndekire atĩa ndaumire akauga reke njoke akorwo kwĩna vacuum ndaihũririo na wega wa Ngai ndaihũririo na oho mũtheru ndaihũririo na hinya wa mahoya ndaihũririo na ũtugi wa Ngai agacoka na maroho mangĩ mũgwanja magacoka marĩ manana. So deliverance is a process. Deliverance, it is not one dose. It is a process here and there. And I like one sister along the Mura Hegoku. In their family, they were totally okay deliverance the whole year. I cured family over the whole. When they are the good with Sweden, Morwani Arabi Germany, Morwani Rosho Garabi Canada, Murwanina Arabi Qatar. The whole family. After deliverance, I go kaka, the Tegera, Mwakamugi Makata Mukim. Na ni muda mwili gime mwana ile vitu nona tuona ngeko ile nyenene kagate nilage kwa yadha ni endaga ugathi buy and buy na niko ya Yesu na Israeli those ndigo share ya once to share ya mwe tuko empty na niko kwa numerous animal maigira na monine. So it is by and by dago kola David Sound dakora ginyoka ko no hoti katu watu wamera ginyoka ko no hoti wa kurugamirira no hoti wa kumenya haha ni kuragoma get out upon my life. So it is a process. Huyo pastor nimemwambia tunakuja na yeye miezi 6 angekuwa waida na kihinyori leo ndio guthatha yona kwaririo ri mundu gatiriri Kunste Hotel na sio huyo pastor peke yake wakiweza jitokeza ni mengi baba dikororete parodi ni togo ni Queenist hiyo leo dikwenda itagiga ni wika akara gutituone ni togo ni ministry na ko basa ati ajire ndamenya kigira Queenist no ruri akorire riri inakimenya harieri akwanganite ile network mundu wa Ngai maya nimo maundu mangituma tirio kurume na tirio kona kirumi ni maundu agirire kurora na gutwiria na kumarora na njira igwete na njira ekindeire na ndukana thiko dedicate mugunda wite thakame tirio cio no audhahia na ni warikanira na Ngai
na maroho maria makoraga mundu mara ehire rugano ira araje aginyo ria aragerio ni kategoria 6 meta kategoria 7 ama 6 kategoria 6 no ara miaka yake na kategoria 6 ara mara mwareri na ikio ngona aruteyo aruteyo kiwa ngona ari akiambikumiro nginya na gio kaburi gake ri ara kai aya na nito gucerera family emwe ya kategoria 6 ya family ra tusharia kuria na ikuru ya umwe wa kategoria 6 na no wagwetwo gudaririkana urgo ugetawa tuhurira thimu maundu mothe mekaga kia wega no nginya tungiagweta hano ndakwira mundu wa Ngai urore maundu maya mothe na he mundu ndona WhatsApp haha ajira atiriri Faruthi mundu ajira atiriri ndio tukumutaithia aje pastor nikuulize swali tu mimi niko na mtoto wa my father na hakuna mtu anajua hii dunia lakini kutoka tuzae huyo mtoto baba yangu alifilisika na mimi nikafilisika in our family saa hii ni kusaidiwa tunasaidiangwa lakini secret ni mimi na yeye alifukuza mama yangu kwa ajili mama yangu aliniambia nimeumbisha nimwambie baba ya mtoto wakati alinidhireta sana baba yangu akamchapa na akamfukuza lakini baadaye alimrudisha lakini sasa ni vile unasema tumekuwa storyteller in our family tumekuwa storyteller in our family the Lord or formative the Lord itakukata niwega korora kirumi gya tiri niwega korora ginya bloodline yanyu agikora mu community na gya do family please just tell God forgive me you can stand in the position na giyaroga megoro ya muturire wako agikora na korona shaidoko no gishaithia andu no gutuma andu makona ruo na maithori you need to repent no thie ukore muthejeri umwire I had a Shylock and we did this and this and this and this and this and from there your life will change completely agikoro wanathika mwana ekehuno na akiriganira na gutiri mundu niwe peke yako oi the Lord became sick na hiyo damu mpaka siku ya leo inaogeaga and that's why we have many people who are storytellers dari na gari igethira dari na manyumba magethira ne dakire nyumba na gutiri undu thia na mbere na gutiri handu rugamaga mundu wa Ngai the time has come bila wakati uko unajua biatinda mrire nuri ya wamenya ni ndagwatha ohere na maundu magitia ndothe mangirire dedicate migunda ndapo tutieto grace hana hiyo hatujapewa neema inatoshana katika ndani ya maisha yetu Faruthi ngioka gutangatha taudi oi neko tangatha na utie mundu ndateithia yego ingithi kuona ndagitari wanda na ni ngautiragia gutura na thina wa mwiri na ni ndakwira mundu wa Ngai urore maundu maria mothe mangithahi na ngikwa family yanyu ni uri wa uncle auntie your cousin na kwanza kwaje uko na mutumia wene na ngikwa no ekiro na ndo ekiro justice kama hakuna justice ilifanyika na ndio Biblia Ngai yaneta mpaka justice there is a crime and there is sin that was a crime and crime they must face the sharia na mambo sheria gutura na thai na generation yo gutura na kirathimo na generation yo guko edathime na mugunda kwegwa na magathi tiri ndukamarega ndukamaruma na ndukamakana thini wa muturire wao andu Ngai na wakora ndingi they have become a storyteller they are well no makinya gwaka that yake akimagiria gwaka nimefangana ni makugura migunda makinya hindi ya kugura matimenya gore guthia madia mageshoka ni makaga this time round togo modagia na maina leo mukiwa tumena project yenge akaga next time I'll have that project wakinya gashoka ni litobesha akiura mamu wao bashire automeire agamwira atiri kabeshire geturi yake bukebe hiya rigara kuongithiri na watu babile hali ati nuka rathimirwo iria ria nyo renyoto na kingi nada yako na ndio ndamwira andu Ngai no agirire gutauko na kumenya nigetha kutige ngoda kwa horo wa yumi nyingi Faruthi nginya yumi iria ciaragio no ire wi muthuri mukuru woya kairetu kanini ni sponsor
kirumi kiingiraga uguo thĩinĩ wa generation ni uguteithia kwa muthi but the generation na maithori maria mareragwo nĩ mũtumia wothe it will never go well with you. It will never go well with you. Nikiona tha ici okay ndahota kwaria barithi ndiageri kurira kuraihu tondũ ingĩkuonia nyandĩkĩte akaunti gwabuatire yeah ni urakora ndũngĩ tene gũtiarĩ mĩrimũ ĩno twĩnayo tha ici gũtiarĩ mĩrimũ ya uterus gũtiarĩ mĩrimũ ya njĩra ya ũciari gũtiarĩ mĩrimũ ĩno ya airĩtu anini tha ici ũrakora nginya ciana cia cukuru because kĩrumi nĩ kĩaingĩria na Biblia kauga rĩrĩa kĩrumi gĩkaingĩra thĩinĩ wa thĩ nĩ mũrakora mĩrimũ ya Misiri nĩ mũkahunaga na kĩndũ gĩtagwo miscarriage na barrenness na mũtigakorwo na life span na wega kwĩyũragi ona ũkĩgũra mũgũnda menya kĩhumo kĩa mũgũnda ũcio. Tefarodhi gakuste yo lea ex wangu baba yao mdogo ni mtongo muno heanaga mbeca tũngĩathire family meeting no tũngĩathire family meeting ali baba ex ni akuire yani ni baba wao munini in short uwe mkawasi so tũkĩra cia nĩ tũtũma yaronda tondũ nĩ wena mĩaka mĩingĩ ingĩ nĩ agathi gũtũrorera hĩndĩ ũkũmuona ũmene tũrenda kũmũtũma na anyway ndio mathaa maitũ nĩ mathira mũndũ wa Ngai please abotige kunoga rĩngĩ abotige kuomboreza rĩngĩ abotige kũyũria ciũria nyingĩ abotige gũthiũrũrũka rĩngĩ abotige kũrĩra ũkĩũragia warumire ũ urutete sacrifice nginya we yakwe kurutira kabinatu urutete mbeca ugekatia ukaruta guku ugekatia amba wite baranginyo eta muthenjeri umwe mwire tu ni ndirenda muthenjeri wa Ngai ndirenda uthi ni ngui na ngagutauko na ni njui ni uyi kudiru na indo ici no kama maundu ma mothe thie unyamurire mugunda fulani kana unyamurire Hebrew building yakoragwo ha 44 yetagwo moshari yako 44 hare Sonic ukiambata nire ka Sonic yetagwo moshari na kuaga mundu every time nike yetagwo moshari nikiga tumeta ndo mameta moshari. Why we dedicate the land? Because there is no vacuum. No beno ogioki omigire gutakumhoera farodhi agikori wale goko ndari na mutumia oku mutoti mundu kaigeria mutumia ogigere thĩinĩ wa a new land ukigora mugunda agikorwo waitamirwo thakame oyo kinya yako kaigwa hapana. That's why we supposed to nike tothe maciugo ici ciothe na imwe twatiga ndiku tondu ugire no haire mukana ukiambiriria tujokete gukwira thome Biblia kwa kwagana no ni kigo kia Ngai ona kiagana tonye ke ko ruthomire mundu agia thome hare tu ugire kirathimo kia nyondo kuna andu matari kirathimo kia nyondo kuna watu wana baraka ya matiti ando kukuona guthairi niyo ya kirathimo muno kuna watu wana baraka ya matiti na kurebu matari kirathimo kia na ndo ndakura he maundu urabatara mundu wa Ngai he maundu ma kuhora na maundu ma kwamba gwiciria nigetha ugie no honio na uge kuma muthi ni ndauga kwa mundu gora he mwari wa ithe witorokia kanitha-inĩ gwitũ anjirie eplot ya 67 na ndari ona emwe nĩguo ũgũrĩte plot cigana 67 no ndari ona emwe agũraga tarĩu amuturekire story haha irai agũrĩrwo atũma mbeca ngaf agũrĩrwo broti na agĩũka rĩcia ina broti thano arakora ithatũ hatire ici igĩrĩ sister yake acokire ithia ikomba rũni nacio koguo na njĩra nguhĩ ndarĩ na kĩ na broti rĩu tha ici rĩ kũrĩa ndarakĩrĩ Kemboi rĩu nginya gũkũ no Kemboi tondũ mũthuri nĩahũranire muthuri ndarĩ gwathe gũthiĩ ndarĩ mbia mahĩtani na nyina ndarĩ mũgũnda wiki ũgaikara gwa tata we no ũngĩ watukomentagira haha mũno akataro ndikũmũgeta rĩtwa ũrĩa ndakwĩrire araumire mũrĩmo araumire Kataro brother yake amũthiũrũkĩtie akĩmwĩra atĩ nĩamũgũrĩire mũgũnda Juja kumũthiũrũkia tha ici rĩ arakoma kanyũmba mimi nataka usikilize huyo dada mwitu ũcio mũthaka mũtikanyita ũru ari gũtũ ndĩ mweke deliverance no nginya tha ici ndarĩ ona kĩ mũrũ wa nyina aramũthiũrũkia ũguo arĩ nginya wabici nginya ngĩra secretary mũrehere ngacibũ secretary mwema time is over ngimwera wachana naye aliye apone nguo ni kuhea heto
Luka vole ureto kebo Kenya na nguo hii. Uyu ni kuhewara heo nguo shawe. Anjirie pastor na iguo ni kuhewa heo. Na ni murata waku muno. Na ni wani kana ria komentaga nyamu citu tukiambia guku. Nginya kendia migunda yake ya Miami na kuria kungi. No tha ici nguo ria imwiri ni kwendio. Ile twarira mwana wa ithe witu emugo proti ya 67. Proti ya 67 gari emwe. Agoga proti akaurira thimu. Woi mekwavia na thina ya akakweka ati akaira mamiri ndiri na bia kendia ka proti kau. Riu ri endeti ona maina mari radi ndori. Agulye mugunda kwa maina mari radi na riu ni endetie. Au ile taito ikigirwo ni family yao. Yeye ara family yo edie ndari proti nginya tha ici 67 plots. Nani wandu magirie kumenya atiri kirumi gia tiri giko na ithui. Where is the problem? Ira hari muthuri urendagia mugunda hari Gitengera eka 10. Kimwana gike kiroka kiauga ngene mbeca cigana. Gicoka guthi kurora taitori kimwana kirauga uguo. Tondu taito giathire gikomba mbeca gikombete Equity gikombete kina ndoni ndio ati bengi ni andika taito haha thi mbeca iyo kombete. Ora haha thutha hinguria page uguo bengi andikite mugunda ucio muranindika na milioni 16. Kimwana giakombire milioni 16 gikiriara riu nikire kirahitire ithe ndathi kwendia mugunda ithe arendagia mugunda 2.5 per acre. Kimwana kiuga ni milioni 35 kienda mugunda ucio ndukagurwo na kio kioire kirathire kina excavator kirageri kwendia nigetha gicokie thiri uyu tondu igitira ithe ni agukinya handu endie mugunda. Rije hatiriri muthuri uyu ri kimwana giki karuta ko milioni 16 ile ni mukuru ile aguciene ne kindu miaka 75 arenda kwendia agacire. Riu ndio taito erare hiori haya thutha ri handikitwo bengi andikite marugamirire kurera mugunda ucio ndungi divide ta kimwana kirenda ko divide mugunda ucio kimenye uria gigwika. So this is a curse in the land. Mudhurisha kwa stress, tondu ndio kamenya uria kimwana gake gikite mudhurisha gutwarika. Kimwana nakyo gigutwara na stress tondu mugunda ucio nduguthi na bengi. Tondu ndio runi rwa batirire rwa milioni 16 ri na wale milioni 11 na rube 16 milioni ri bengi ni kutangatha ni kimwana ndako hanyukie. Na kimwana kirarigwo ati ingika jeke deal nigetha hote kurikia guku. So you must address my sister and my brother. Watu kutora murimo miaka ile ngebe kuruta testimony nilijenga nilinunua hapa mrenda tudina with next week kwa George Wajaro weta Moroka hapa mudhurisho ginya gemohera ajili ni I'm in America for 20 years ginya poti ile agorire agetumia mutumia na mutumia akedi yake moditaga riu kwao ruo shera kogoroka gutiri mundu anyitoria aranyita na wote amuri this is a curse of the soil. Muratonge wito na emoji shi muthuri ndegora tudina twagita na Thika Green hau kwa muthuri murata wito wa thikirwa wa Kirubi hau kienda that man ajire mugunda ucio arawendia milioni 16 na ndeka ici na wamenya wathi ya proti hau no arajiri atiri pastor dieteithagia man maguru marwarite mwita elephant something like that. Ora wetago but nuri aja doi mwari hau murwaru mutumia ni athire ajire ni pastor doka ohore na eno ni taito gucinde na kindu taito ta 7 ciandu he mundu redia mugunda ika 30 Gitengera he mundu redia mugunda ika 25 he mundu redia nyumba he ungi na hapo ni na Benjamin na rugongo na mero wa Gitengera cyo gucika gwitoka huko Kenya hau mugunda cio thutha kuma thutha pepa mundu cio arendia mugunda ucio na kinyete mushahara ni njiro-ini kia Gitengera ucio redia plot yothe akitatu nyumba twa mabati na ajirie pastor migunda ino etirike mwe ndenda unengere mbeca unengere milioni 11 woe kiwanja giki ya murora ndauga ngumugurira ni thina kiriro giki gitigathira kanitha hii machozi haitaisha kwa kanisa tondu ciana ciake na muturire wa kugu mundu wa Ngai abotige kurimba handa abotige kurimba seka na kurimba kanda na raini kiu na raini la baba na kuja Biblia inasema in the book of Isaiah chapter 51 from verse 1 nisikire igithikirie nyumo mathagia Jehova na murongoragia maundu ma uthingu tuiria ikihumo kenyu na ihiga riria mwacohirio na kwa riria mwenjirwo thiini wa Ngai handarera andu matari ahonoku faru tuthamira kiugo giki tugeraga wa mwathani ututhamira thiini wa ibuku ria Isaiah 51 kurutia mwari o mwari wa imwe ino
Nĩgetha andũ a Ngai mamenye. Ĩmwe tu ũkorwo thoma mĩhari ĩrĩ tu. Atiriri inyuĩ mũrũmagĩrĩra maũndũ ma ũthingu tathikĩrĩriai o mwombirwo sorry o inyuĩ mũcaragia Jehova ta rongoriai kĩhumo kĩanyu o ũrĩa mwombirwo ta mwacũhĩtio rwaro-inĩ rwa ihiga ona mũkenjwo mũthima-inĩ wamo. Korwo nĩ no ngĩtigwo ngĩauma agĩthori wa mwangaria mwamba na kware mũriũka ndani yake. So kwa hĩndĩ ũigaga itherũ thĩ ũkeita mũcemanio ũkeyũria gwitũ twanakona bloodshed gwitũ twanakona ta rũkwanyu kono nĩ white rũrũ hiũ rũkoragwo kũu ũngĩregi kũra proti ya gũkũnja ikarema tondũ this is a blood, it is a curse in the soil. Na Ngai witũ atũteithie na twĩke maũndũ mega. Na angĩkorwo ina kesi yothe ya mũgũnda nĩpigie simu. Angĩkorwo ina kesi yothe ina mũgũnda ya mũgũnda njũria kĩũria. Tarũ thĩ ndatũrĩte ngiĩkĩte itoĩ mai nĩ mũkoragwo thĩka. Wow. Na ndũrĩte nginya ai mũndũ ararutĩire taito na thikũ ici. Ici. Igĩrĩ. Ngĩcoka gũthiĩ Kajiado. Ningĩ ũyũ wĩ Kajiado. Ndaria Kajiado Pastor Garuya. Registrar wa Kajiado. Ajue Pastor Garuya. No ũyũ fulani ya mera hii. Anajiria tondũ tũthiraji. 1 2 3 akijia pastor. Hapa hiya na hiya na hiya. You are Nigeria. Kite Kajiado was rotten. But brethren, address the issue and you have the heal. Wono kirego ni tiri. Wono kirego ni ki abotie we kama maundu maria mangi mothe. Kwanza deal with the foundation. Gelito. Aromradi. Getohore. Gaturume ka uthi gune ndagutia na ndagucokeria ngatho ni tondu wa wihokeku waku. Otauku no gurio wa kigo giaku hindi wakinyirira andu aku. Nio mahingũraga maitho makona kũraya na makagĩa na ũtaũku wa ciĩranĩro ciaku gaturume ka ũthingu. Nĩ andũ aingĩ meyũragia ciũria, angĩ makaya kwĩmena, angĩ makenyarara, angĩ makeyagĩra kĩene, angĩ makeruma na angĩ makona nĩ tũhũ, no matiũĩ nĩkĩ gĩthiaga na mbere thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Mwathani ndagũthaitha ũmahonie, ndagũthaitha ũmohore, ndagũthaitha ũmanyamarũre, ndagũthaitha Jehova reka mayata makandaba thashia matharaba ikinye igũrũ rĩao magongona mothe manarutwo thakame anaitĩka kwao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Waganu wothe wanahũthĩka kwĩ family Jehova ndũkohe mĩtũrĩre yao na ndũkohe destiny ciao. Nĩ ndaria kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtũmagwo thutha na maithori kana kĩeha. Aya nĩ arathime na kĩrĩa ũrathimĩte gũtirĩ ũngĩruma Jehova. Ciĩranĩro ciaku no Ngai warathimĩte mũndũ agacĩre na ikara wega mũtũrĩre-inĩ nginya hĩndĩ ĩyo tĩri warumirwo mũtũrĩre ũgĩcenjia. Mwathani tũrĩa ũtũraga muoyo ũgĩtũmba no gĩtũma tũgĩe thĩno na tũgĩciarwo nĩ aciari aitũ watũmĩte tũciarwo na tũikare wega na tũgacĩre tũgĩkora thĩinĩ wa maũndũ tũtaramenya kũrĩa matumire thutha. No mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani Ngai ndagũthaitha tũrĩ ũtaũku na ũguũrio wa kiugo gĩaku. Aya matikũregwo nĩ tĩri rĩngĩ, aya matigũtahĩkwo nĩ tĩri tondũ kiugo twathomeirwo thĩinĩ wa Leviticus chapter 18. My Father watwĩra thĩinĩ wa maũndũ maya mothe nĩmo matũmire tĩri ũtahĩke ndũrĩrĩ iria ciarĩ mbere itũ. Mwathani ndamahoera matigũtahĩkwo nĩ tĩri, matikoragwo nĩ kũgũra tĩri, matikoragwo nĩ kwĩgwatĩra, matikoragwo nĩ gwaka, matikoragwo nĩ kũgĩa na mĩciĩ yao. Koguo cire gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku Ngai marathimĩre nyondo ciao no marathimĩre nda ciao tondũ nĩ kiugo gĩaku. Magĩe ciana na maongithia na marathimwo na makona ihiko na mĩciĩ ya kĩrathimo na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ nĩkĩo Ngai twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 So thank you so much. Muthenya mũkũndekera ona no Ngai ndĩ haha ndĩrahota kwaria otherwise kama nĩ karehaga ka interference kidogo but we are good. Rĩu mbere ya ũndũ ũrĩa ũngĩ twambe tũrute offering nĩgetha tũcoke tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ nĩtũrĩkia kũheo kiugo na nĩ kiugo kĩhutĩtie andũ aingĩ mũno ndĩrona inbox ciakwa ongĩandĩkĩrwo nĩ arata aitũ na koguo maũndũ maya mekuo mĩciĩ-inĩ mĩingĩ ta macio ma andũ a family ĩmwe gũkorwo magĩkomania. It's a challenge kũringana na inbox iria ndĩ nacio. Tũgathome rĩtwa no yakoregeire anaona Biblia yatũrĩ ndũkanahutie ngombo. Rĩu athuri aya nĩ maregire
na atumia ani maregiria atumia ao makio atoire tutwagera mutumia matora ari nake kanitha-inĩ ira arakoria indo ciothe ni ciacenjerio house girl akori everything muthuri aracokia aroya rori aramabokera na borithi cia AP aramatwara nginya kwao kundu gwitagwo Keria-ini atigire lori ikebokera indo hau nja na akĩmatiga hau ya tihoro na sio kama araugire we haya namba 0710 ungienda kudedicate mugunda unyandikire hau ni turahingũria ibuku na secretary mundu wothe maritwa mothe makwandikwo hau ni secretary nigetha tubange hindi ria turithia kudedicate andu mugunda na kwamurira andu migunda na kuhoera andu nyumba na kwenda kuhoera family. So you can light it in WhatsApp na ni juu ya kwamba by waini mothe line up na secretary yako kwa update nginya muthenya ura tugathi kudedicate. God bless you so much. Okay. Yeah. Good. Namba the 0710 180 200 0710 180 200 iyo niyo namba iri ukuhuthira kuruta offering yaku na ati baruthi tafuta jinja utafune ni kali but inasaidia ukibanya ile ile rejeirwo kinya kanya mukeha karetu andu ara mekuria gafu ni moe kanya mukeha getagwo samahani na ni andu a samahani ri kura neno andu ara me gafu ni moe kanya mukeha getagwo samahani to ndareheirwo ni murata witu witagwo ni njoki ni muririganaga na gereti ugwetha kuma hindi wa gioka gicoka mutire mwanyithana ani njoki ndahuragira thimu no ni aragwetha kurehera mborogoto thimu ile kuhurire arogutumira screen kama agitengera rori acokire ni mundu angejera na huyo gwajiria atiriri ni watafuta na farodhi ni huyo gwajiria anatutafuta na wewe yeah rugli jera ndio atiriri ni kata mundu na kana jageri onyo kwa farodhi ingitwe nao na Mr. Maina kana onyo kwa mami wito kana onyo na kanitha-ini hada huyo atatu ndukanjaga anyway kamwiria ngaribicite Mr. Maina na twina program ira ukatha mugwanja maybe no ga producer iko wina kanyamu kau ndikariga no kugweta hena ka leaflet ke hau nituroni ari wega kuheana part 2 ya muthuri turasheire rugano rwake haha etagwo Peter Karanja nituroni ari wega kuheana part 2 tondu no wega kuhe the other party the right of reply ugithikiri mwana umwe maundu ma family ri ni ugwati muno na ku maundu ma family mendo gathi tariwa na muthi muthuri mangihita na mutumia uri gukinya mbere kwao no guthikiririo riu menda ukamathikiriria marieri nigetha you how ni gukona right riu ya ku judge no wina maundu ya kungithukathia matuini andu ya kwa matuini no amenya matuini ri kwina guku thi na kwina matuini amenya ri coko kwa farodhi nweka wega muno na nikutara hujia na nikero na kanitha githuka muno munje wothe otuaga cira atathikiriria the both side yes no hitagia muno no hitagia muno na nigucokera ringi farodhi nduka we cancel kana we muhujia nduka nabe guthikiriria one side yes so Pastor agoka nie ndenyange ndathabaga rucini na nie ndihaka maguta ma kuruga no ire ngine ngoma haka uyo tuko na uyo ngioka he undu kumakia ndu merorera part 2 tukamakira ndio guthikiriria mwena ucio ungi utana twaitua na wega gutwiragia maundu macio no kera ngai atiri ndikuguo iroka thaa mugwanja cia muthenya na koguo hena part 2 na ndio wega let me tell you wathikiriria muthuri thikiriria ginya mutumia wathikiriria mutumia thikiriria ginya muthuri nigetha wina right riu ya kujaji kuma hau tondu he maundu amwe andu mekaga ugeciria ekire ni kwenda no gacoka gukora aca wathikiriria part yake ukoga haya na farodhi ndio yothe ureka kiria ri o mundu enda sympathy na mundu enda sympathy yes ginya no etamera kanyuri haha nja haho okay kiro gathaka okay kiro ndagikarite ginya niki ahura kanyuda gita kaingira guoko wa koguo yoka thaa mugwanja niguo ngwenda kumumenyithia ni wega muthikiririe part 2 ona ndira ina bata nayo muno makiria na nikio mwonire ndaga guthie live kwa Peter tore na mwirite Friday ni guthie live to ndathikiriria part 2 ngiona hi tobe tumigue hamwe tutana twitua no kiriro giakwa kiri hari ciana na koguo na ndio cio mabatara spiritual guidance both of them spiritual guidance even after to share part 2 but all the same machine me ukaba dai riu nitukugite kamera nitigitie 84 na 450 na murataguo ugwitwo na umenya njikiria 10,000
Naomi, God bless you so much. Na Naomi ucio no wagurire kahua kono uririkane. God bless you so much. Na wagurire kahua. Yeah. Riu twatigia ngiri 74 na koguo ni ngwenda mundu wi hau. Sorry. Mundu wi hau hena kamera tweranire ta borothi wa Thayo TV na screen ni citwarikirie wacio riu twigwe kamera na thank you muno andu aria marutite ingi matiendaga kugwetwo but gumagweta ritwa ria mbere mati gukimenyekana ritwa ria mbere umwe wao wetagwo Sicily. God bless you so much Sicily. Ushoge Freshia, ushoge Susan, Lois na aria angi othe makirutite na riu no ana hewongerera uretwo Naomi aheana ciringi 10,000 na ndarora na ruthiriria wega tutigitie 74 nigetha horo cio wa kamera urike maundu macio tuko tukirikiriria koguo ndia kuheana namba ya Pastor Ngaruya nigetha girisho 74 ri reci no tuciekete na ihenya nigetha tuingira gikiro kiu kingi na undu ucio gukorwo wi wa kirathimo. Kamera yo yonekana kanitha inyue mwenja wa bururi ni nyumu kuguneka muno to ni nyumu rirorogira kugerera kamera riku kamera yo koguo no nyende uge ukuheana kiheicio 74 ri ugutuheki koguo no wega gutwira. So if you're here and you're watching, please twire ukuheana kiheicio 74 itigarite uhoro ucio turikirio haha na nigetha tuingire undu-ini ucio ungi koguo ko wi haha twire ukuheana kiheicio 74. There's a pledge 5k nilipe end month uko 25th please, no problem. Nona hari igokira igakora rigita ina HDMI igakora ina kiria na cable shiga nona tu no tuifatara cables na hore bana no ba kwa jeru kanitha ifatara cable dai humuno ta ya mita 30 koguo thank you muno makiria mundu gwitwo Ann Mwangi ona icio nigo tuteithia muno koguo ndugiretio nginya go pledge na gwikira link ya part 2 yo koguo mundu kuritie part 2 iha link ya part 2 ni wewe hau koguo oge ni ugithio click notify me Nuri no ngiraigwa kuongerera iharicio 74 itigarite 74,000 icio itigarite kamera uma 265 tutigetie ngiri 74 kamera ima 265 tutigetie ngiri 74 for the next week nitarusha 1000 on jone hedi andu mararihwo koguo ona ugiuga next week is okay kono ugiuga wiki eno egethira ni okay we mwitekerie koguo Shix Kapienga oigale agatuma ngiri next week. Thank you so much Shix Kapienga. No uraigwo kuongerera no ngiwe ha uraigwo kuongerera nigetha koguo Shix Kapienga ugane kahena ngiri next week tugatigia ngiri 73 na 450 na no gweheria icio cia mwari wa ithe witũ Ann tondũ harĩ gatumĩka no igakĩrutĩra wĩra koguo tugatigia ngiri 68,450 no ngĩraigua nĩ chip in nigetha kamera ĩyo rĩrĩa ĩrahũthĩka na rĩrĩa andũ marerorera ona kenda rĩragwo nĩ kĩrathimo kĩrĩa ikaragwo hamwe nake koguo tũngĩrĩkĩtie ya tuingira ikinya riu ringi for the date 15 nitatoa 5k. Thank you so much mundu gwitwo Phyllis Kiari, God bless you so much. 63,000 now ngiri 63 we mutekeria nginya go pledge by the way ndule mugirie go pledge tondu tiate tuli acerere kamera no tumigure anytime from now muthiri mweri imwe anytime kuma thaa ici nginya mweri 15 no tumigure anytime from there koguo ni mimi 1k. Thank you so much mundu gwitwo Sabina mundu giuretwo Shiko FM I pledge 2k pay next week. Thank you so much. Ino ethirire wayo tutigetie ngiri 60 I will add 3k anytime as long as the salary kingia mushara ukagira rucio mustraikire Zuhura no geitheke muno makiria tutigetie 57 pastor check inbox yako Ruthu wa boy Penina Benjamin next week 5k. Thank you so much. Tugethite wega fio okay thank you muno Sabina asante sana thank you na ndikurigana one Triza Waro ni amwale amarakureheire mweri mugima wa idari ria keri Triza Waro kogo Triza Waro may God bless you so much. Tutigia 352 you can pledge, you can give now, you can give next week, you can give tomorrow, you can give on weekend. Can I buy date 10 we mwetekelie
nigetha tulike oro Faruthi I will send 10k today. Shell me, thank you so much. You know anisi togyorwo ni besha ici ciothe. Ndĩrĩnjĩra David yauga kũringana na story mũkinyi mbere borithi nĩwe wĩiguagwo no na mũkinyi wa kerĩ he ũndũ angĩra borithi cia mbeca cirĩ ũngĩtambo ikare hau tũke nĩ ngũteithia andũ he kĩndũ gĩtagwo late entry OB avoid every time late entry OB we excuse me pole Malaki Hanan Faruthi nitatuma kwako, that's okay. Ungesema ni ngapi ndio tutoe. Hena mundu gitugetie ngiri 42 no korwo wanenda kamweke ga kwirutira handu ta haha na gatigukoragirira twi live koguo no wega thaici goka twi live mekio kaundu ngiri 42 nicio tutigaritie na thank you muno na mundu wa complain last time ngabire kuheana 10 koguo ale serious na umino wa complain ndu na tuhe kamweke ithui tuma na 10 tuma na 5 nikio muthe ndaheana kamweke na ndodo ucio ni mwega he mundu kugite ngirigire tukiambiriria ndio athire ko producer gushindika gwetagwo Leina kana gwetagwo atia Leina all right sawa Caroline Mushiri I pledge 1k on Friday, thank you. God bless you so much. Get grid 39 okay grid 39 sorry tutigetie grid 39 no cio ngiwe hau 39000 nicio digetie na please in case ogidumira ojira inbox ogidumira ojira inbox he mbeca njikara nacio guku ngarigagwo ni ciao ngamani gucitora children's home nuko na rĩngĩ cia kugura kamera ndukuona ucio ni ugwati ndu ugakora mbeca icio ciaku citinaruta wĩra ũrĩa cikwagĩrĩire koguo nĩ ciaga gũ serve purpose na rĩngĩ he ũndũ kwĩrĩte Ngai ciagũra kamera ũrenda Ngai agwĩkĩre ona rĩu ta imagine rĩngĩ wĩke ũrĩa mũrata witũ Catherine amumenya okay nĩ yoga nĩ kũndũmĩra ngiri 10 thank you so much Catherine, God bless you so much mundu andumira ngiri 5 mundu gwitwo Malaki Hanan ni ukunjia kana niwe ndikaye kuga niwe na hihi ringi tiwe koguo ni ukunjira Shiko Kabiria Faruthi will send 2k thank you na producer ndiraigua ndiramenya niki ndiraigua good tutigetie ngiri 27000 27450 huyo ni Susan watuma ngiri 5 good hi nimetuma 5k na marupurupu okay thank you mwana makeria asante so thank you no nalikuwa jirete ogu niki alikuwa ni ciao riu ni akinjira Kate Muthoni akane gutuma ngiri 5 thank you remedeta wira wa Ngai ni thio tumumaga nafasi Ruth Gathu ni atuma shiringi 500 500 good tutigia ngiri 16 na 950 niketha tukaribishe Elder in waiting koguo tutigetie ngiri 16 950 na ndakaga gwetetera ati ni ule mukuru hari ithui gutire hindi ungituika mukuru hari ithui in waiting Aradia basta. You know you go to I've never had that. No, because I've never seen this. Okay. Faruthi, I'm sending 15k and don't mention my name. All right, thank you so much. Hey, can I see no Google the hali bere? Maito mashiriki mako kanali producer. Kirene. Dika no hota kuditribisha bere anyway. Okay, sawa. So igane utuma 15k. Tutigia ngiri 1,900 ma 50. Ndio kuona riu uria maundu mahuthaga na makarika. Haya. Very good. Dukai uguo niguo kuragithie. Ithu tigia ngiri 1,900 ma 50. No kurikiriria turiki uhoro ucio. Na tikuga turekie tondu wakorea ni tugwikaga uguo hetu tuigana ona tugubatara twakuhithania kamera icio maybe a mixer na indo cigana cia Black Magic tugubatara HDMI cable na ti cable ĩmwe tondu twana corona mistake ya kuona cable ĩmwe ekarega
mukarugamia ibada ona capture card itibataraga emwe riu koguo ona cingikira the better koguo mabai mo hicio 1950 nigetha horo cio twambe tuhingira utuingire kikiro kiu kingi tonamenya mathaa marorete ukinya mwambi kunyingata haha nigetha murorere part 2 koguo mutana nyingata irio kuraihu thaisi ni 25 ni ngira mundu mukuhe ngirigire ucio thire just 2000 hena mundu mukurutira ngirigire ucio urikirire 2000 Veronica, thank you no acituma kwa jato magirigire na matano. Thank you so much. Asante sana. Oyo riu gogo. Rocio ne twarekia. Koguo wewe guthi na mbere hi kana ukorere ni tugwikaga guo ona weka itinorera ni kuhota kugura cables na mundu male magi pirite cikono uga ni kuheana ngirigire nyakio uga ni kuheana ngirigire Tuesday next week. Good. Ona we ugio kuongerera icio ni gututeithĩrĩria kugura capture card HDMI cable na tuindo tuigana ona tũrĩa tũtũmaga connection iyo tuike complete. Orocio ni gukorwo uri mwega. Iyo na mahiga ma kamera tondu no amekimenya kindu kirathie live ni gibataraga energy nene na orocio korwo uri mwega. Karibu sana. Ano ageithio ni kitu wa Nyahururu. Ndageithika. Karibu sana Mr. Maina. Thank you muno Faruthi. Yes. How is Malindi by the way? How is Malindi? By the way, how are you, President? Maridi. How is Malindi? Malindi. I think we left you in Maridi. Oh. Yeah. I'm the tolo. Adoga ni ndimwe gajita gumenda wa Mariland na uje timurugamo wakwa. Ndathikiriria ngwire. Na ndakana tondu gukange thikiriria kihudu kia muthenya wa muthi na ndakigwa maundu mara maragithie na mbere muthenya wa muthi. Yego ndukira pasta toiba. Andu aingi ni mekwenda meciria muno horo wa tiri nigetha matigacoka gutahikwo ni tiri. Na tore watahikiri aria mari kuo tene. Tara watahikiri aria mari kuo tene. Wendo gutahikwo. Amen. No gukoi mutahikeri ni wega one pasta nigetha kwire hau hangira hathiaga. Sure. Ni tondu gaka ni kaundu gaturite kagiete andu. That's true. No kuna andu makoyaga na itherũ uguo. Kugura ni uguraga. No kugura nyita mu. No kugura ni uguraga. Aisa gutumira message. Murata bitu nawe. Njiraga ngai atiriri. Tondu na indo university andeithie muno. Ndikana tuike ate ngagura kindu ona kana tiri ngakende nyundu wa thina. Hallelujah. No ndikiendie nigetha thire vwe wengi. Amen. No ndikanendie nyundu wa murimu, nyundu wa gutahwo, nyundu wa makezi. Ndikana ikore thini wa muthemba ucio. Tondu kirathimo kia ngai akurathimite ni kumathonikia. Ati ugure mugunda ukarera gokio no kuhurwo ngengere. Ugure mugunda urage no ngiuma na njiro kia hebea cigana nigetha ndehe bilu ya thitari. Ngai witu ndakana rekio kinya hau uguo. Ndukana tahe kundi kiria giothe wanegira. Amen. Riu wakinya ni hau ri nie ngire okuo wega na mwathani na ndaigwa maundu mingi mogweta Faruthi muhunjia gakiuria atiriri ona Shairoko. Yeah. Kwanza ni ngwiri he murata turi hoera. Ngo muone amwe na Mr. Maina. Ni raida ni he murata. No murata ucio wega akwa ni atiriri. Autaga wira ucio no atiganya acokire githina akihoerwo. No we akiuruta ri he kaundu eraga andu. Auga yake nditago Shairoko. Amita friend road. No we no kumikoro no kumifatithia. Amita friend road. Friend road no metugono ire Shairoko. Na kwa auga atiriri. Ona kono fengi ukombe ri. Ogu ni urihe. Ugu ni we Shairoko na gutunya. Tondu ungire mone kuriha. Kwa kindu kiu to ni kiago. Acha okay ucio ndo mweti woragia no era gukombithia ri ukariha. Riu ungikia kuri ona kono fengi ukia kuriha ri. Ndu fengi ni giukaga. Riu ri Kiatho makiri ona guthia na mbere. Ruka ithathatu. Na thank you muno Graceful Blessed ndeto ma ngiri 20 ona turi igitie ni ongere ya ngiri 20. Saroheni. Hallelujah. Saroheni. O mundu uria wothe ugukoya kindu muhe nowe ugukutunya indo ciaku ndukana murandure. Na riri uria mwendaga wiko ni andu mekaga uguo. Riu ri mungikorwo mwendaga o aria mwendaga inyuiri mukiri na ngatho iriku. Ni gukorwo ehia nao ni mendaga andu aria mamendaga. Na ningi mungikorwo mwikaga wega o aria mamwikaga wega inyuiri mukiri na ngatho iriku. Ni gukorwo ehia mekete ati ni no mekaga uguo. Ningi mungikorwo muohoragira andu mwihokete aria kamuriha mukiri na ngatho iriku. Ni gukorwo ona andu ehia ni muohoragira ehia angi nigetha macokerio indo ciganaine na iria marutire. No riri endaga ithu cianyu na muciikage wega
ona muhoranagire mutekwi kuira mundu na igai rĩanyu rĩgatuĩka inene inene na mũgatuĩka ariũ a ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩgũkorwo we nĩagatũma arĩa matacokagia ngatho ona arĩa oru iguanagĩra itha wathoma nĩ ũgũkora andũ a Cairoko naho igua matigetwo ariũ a Ngai. Haya tutigane na Cairoko Ithuĩ tũgũkũ mĩgũnda-inĩ na andũ acio Cairoko nĩ roiga maruta taithi Biblia kĩregete rĩ ĩrĩ wega tũkĩraribairwo hau Biblia regete rĩ tũhota kũmamakia mararutaga matige mugage nĩ maandĩko mbeca citũ ti njega Biblia regete rĩ nona nginya mbeca kĩregete cia ũmaraya na cia ngui cia Cairoko Biblia regete indo igĩrĩ cia ũmaraya na cia ngui Cairoko ti njũru ngui atĩa ndũngĩendia ngui ũthiĩ ũkaruta gĩcunjĩ 10 kaĩ ngui ĩkĩrĩ njũru atĩa nĩ mũndũ ũrĩa wĩtaga mũndũ okay ndio ni he hujia marithagia ngui ona ti cia ngũrũwe cia ngũrũwe ona Ngai ndarehete cia nyoka auga cia ngui na cia ũmaraya. Aya, thank you muno Pauline. To God be the glory. Mwena Esther Favored na arĩa angĩ othe moiga nĩ megwĩka kaũndũ. God bless you. God bless you so much. So Mr. twa gũtigire kũrĩa Malindi ũkĩrĩ yes rĩu barũthiri mĩhang'o-inĩ nake Ngai nĩ mwega nĩkĩo ona ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ yes nĩ tondũ maũndũ mothe magĩthiĩ na mbere rĩ mekaga kwa wega na ũmũthĩ ndĩna nginya good news ongĩmeraga ndeto cia kũrĩa Beura ti Beura Favor ngĩmahega ndeto cia Favor ona cia Beura no ngũmera ngongĩambia na good news. Now the good news nĩ atĩrĩrĩ atĩ taitũ ciothe cia Beura ciĩ tayari. Ndio tukiro ni Beura koguo na marigane ona werio highway-inĩ tugacokeria Ngai ũgũci atĩ Beura ĩ highway-inĩ ĩno Favor ĩ highway-inĩ ĩno nĩ tũracerangĩirwo hanini nĩ ũndũ wa tũmaũndũ twa kũrĩa thĩinĩ no finally taitũ cia Beura ciĩ tayari na nĩ harĩa rĩrĩa riboti ndanyita rĩ uma mĩtambo-inĩ rĩngĩ ũtakwĩra tũbange mũthenya wa gũthiĩ kũrĩa ũguo no nĩ ndĩramenya wega tuhota wakorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Beura open day mweri 22 mweri ũyũ kũrĩ ũhũthũ na ngwĩciria rũciũ kũja no tũmatangathĩre official nĩgetha twarĩkia program ĩno tũikare thĩ tũre kalenda tuone mũthenya ũrĩa tũgũkorwo tũkĩanĩrĩra na tũkũme thĩinĩ wa Maryland Information Desk nĩtũgũkorwo tũkĩmwandĩkĩra nĩgetha tũmwĩre mũthenya ũcio na nĩgetha tũkorwo tũkĩhota gwĩbanga. So those are the good news atĩ taitũ cia Beura ciothe ciĩ tayarĩ na kumanĩra rĩu no twambĩrĩrie kũmatũmĩra individual mbica nĩgetha mũndũ ambie kuona yake nĩgetha ĩkorwo ĩna kaũndũ kabatara gũcenjio tene. No wĩ haha wagũrĩte Beura ũratwĩrorera nĩ ingĩ mũno me haha twĩrereria komwe haha igaria Beura nĩ jame nĩ ingĩ mũno arĩa mambanĩirie na Ngai na he mũndũ wanjĩte akanjĩra atĩrĩrĩ ndikũgũra Favor ũtarĩ wanengera kana ngona taitũ ya Beura tondũ nĩ rĩa mbere kũgũra na niĩ ngĩmwĩra ciakinya wiki igĩrĩ ũtonere taitũ yaku ya Beura ũkamenya njaragia maheni no ingĩaga kũnengera mbere ĩyo ũkagũra mburoti igĩrĩ ona hakĩrĩ mũndũ ngwĩra thaa ici tondũ nĩ endaga Favor na tũiria njũre ndĩciũkĩte koguo rĩ arĩa magakorwo magũra na ithuĩ kũrĩa Favor rita rĩa mbere kĩrĩa Beura rita rĩa mbere na metarĩ na maigua kana nĩ ciauma rĩu twakĩmera it's now official taitũ ciothe cia Favor ciĩ tayarĩ nĩ tũkwambia gũcommunicate na mũndũ nĩgetha tũmatũmĩre na nĩgetha nginya mena tũbaranĩrĩ rĩu makorwo magĩthiĩ makiriĩte rĩu yes koguo those are the good news mũthenya wa ũmũthĩ yes ona mũndũ haha gũkena mũno tondũ onake ndaigithĩtie na ithuĩ rĩarĩ rĩa mbere na nĩ mũrata witũ mũno biũ ndarĩ gũkũ kũrĩa US na endaga gũtũgeria na barothi na he rĩrĩ Favor rĩ hena buroti inya iria cihutĩtie rami citigarĩte hena buroti inya ici ciĩrũ ya bara ici he mũndũ ũranjĩra nĩ maũndũ maya ndĩ namo niĩ nĩ ndaremerwo ĩka ũguo buroti icio rĩ ũngĩona mũndũ ũcineana rĩ cirekererie koguo hena buroti inya ciĩ handũ good koguo kono kwenda ĩmwe ya buroti icio kana ici project as a whole tondũ ndĩgĩtigarĩte buroti nyingĩ ndĩreciria ndũgũgĩũka inbox atĩ tathikĩrĩria atĩ
nera Sikoi, I'm happy now Farodhi. Na umekea amazing pastor did kwa mfuko. Hi, I believe you now. Yaani hapo unatuamini beleni. Haya, haina shida. Ndio ile fast title did kwa mfuko. Oh, fast. Yini? Fast did kwa mfuko. Na niguo menya kwa jamaa ba magura guo haha dithe baine ni ule kwage na maundu maingi ko online. Agake. Niguo ndumagire guo ya nginya ule hokete ukamba gutiga kumwihoka hani. Ukamba gwikira kaburiki ga kumwihoka. Na yo favor no turathi na bena kwendia. Na ndiramenya favor nituthiete wega pio. Na nijoe tutitigete araihu muno. Yes. Na Ngai witu ni mwega ni mwihogeku. Koguo na mundu ngibado pastor igane ukurihira ithaa rimwe for a whole month. Amen. Ithaa riri akeli. Koguo nita kugatire Farodhi. Favor tutigetie plot 24. That's good. Koguo nituthiete ro wega. Twatindikiririe. So 24 plots. Yes, 24 plots remaining. Na Farodhi hena mundu athikiriria ha muko gweta Gai. Mundu rakiumire kure mwana wa Saudi ai. Aturaga investor gukara cokara kora hari icio ithano. Ithatu hatiri cikicia kombira muno. No rwe haria. Na ndamuigura sorry muno. Na ucio ni umwe he andu makina makiri. Aria makoretwo makionio maundu kana nganga mbute nyendu ramehokete. Kwa jaribu ni imagine sister. Yes. Tude amuriru kumweka ate. Nijiguaga ruo runene muno. Datara rugano ria andu matwiraga rona kuri andu maundu bara andu mageragira. Uria mundu akageria gwicokaniriria. No ria andu macokaga gukora kugwa moko-ini ma andu aria mehokete makamanyarira. Ni njiguaga andu acio tha muno. Na ni njiraga andu aria mwe Kenya tafadhali aiko wina mundu wina nja wa bururi ukwihokeire kanyamu gake. Aiko hena mundu uguturacite ndukanetike kuguthia ngoro yake. Tondu aiko hena ndomwe ni njiguaga ukindakaria muno. Ni kuigua ati mundu ucio agatoro aruta maira mana muthenya umwe aturaga tengeragia na thirikari cia na kuria akona tondu ndana chance ya ku invest na ku atumira mundu wega wewe kurira thamuteithie na yakinya moko-ini waku ukugangania bitware mbeca nyingi ukambia kumunyarira. Ngai arotuteithia muno. Ngai arotuteithia muno. Aigio ni matige nginya ku invest na andu ao makiona kama kugeragera through mari andu maka invest direct. Wandirawonirie andu ira. Yes. Ndiramera tiga kwihoka mundu ucio wanyu. Akoro ndu mwe wega. Yes. Tutimagine madam ucio aikara miaka 9. Miaka 9. 9 years. Uthukumara ugatura o investor ga Kenya. Na ni ngwiciro na ngide amuria thiriri. The fact that kure rari Kemboi gukurokire go Kemboi nirabatara guthie wehererio kigongona kiu gia gugikira Kemboi tondu riri ndungiuma kure no worire kure atwaritwo na aturaga nja ndugu kuna ku enja twariga gwatata ndari gwa gwikira ndari bia ndari mugunda ndari ki no Kemboi guku. Nindeshokeria Ngai ngatho nyu ndwara othe matuhete turugano twa magatwira maundu bara mothe magereire moko-ini ma andu amehokete either ni arataka ni andu ao no magacoka makona umithio mundu investete kwa madani na agacoka kanenge utitu didi yake na ukaigwa mundu ucio akia muno na akuheka rugano kaugo othe ri ukarigwo kaitha cia thire ku kai mundu wa thire ku angikorwo mundu wanyu kana mwana wanyu kana maituguo kana tata wanyu no ri indo ciake ukimenya maundu bara yagerera nayo akao ugikena hindi urari indo icio uruthi kuria nyama na nguko na kira kingina ciana cia kure ni uramenya wega nyama yo gurire na ciana ni mundu ngionyarire kaitha cia thire ku kai mundu wa thire ku ucio ni mwega he ungituraragia na mamu wao na nenda ajike story yake. Yes. Araikarire I think same years 9 years aragitumagira mwiritu wake rucio ni mother to daughter. Mami no aratumira mwana riendana na kanda mahihinya mbeca iriku yamoni yanga ni guthia magithie kwe muhindi Mombatha magikombaga kari mamu wao agioka arakorire kakari gokite gutahwo ni muhindi ru arenda goke twarie story tukendi alikabe kiria kiorire alikabe tufeca tunini twa ngari ahote kuiga kawira no ona akendia muhindi ambe kuye gicunje giake kayo mundu athire ku anyway Ngai atutaithie muno no he no ndu mutwirire Ngai ithu tutikare ciringi ya mundu na gutire hindi tugateka advantage ya mundu kana situation ira kuhana ati nigetha twitongie tondu Ngai matuine ni atui na we murei wa thino yene kuma muthi tiga no garuruke ni ndikikwenderia maundu moru no ngohoire Ngai aguceithie ucenjie ugaruke umenya andu acio maundu mara mageragira na nyuma thana bena kugiria kwa Marirat
nä twamwacire tå kä mwä ra gå tirä hä ndä ciringi anyu na mwe kora na hangä korwo he må ndå anaigithia na Maryland atä niä ndä bå rå ri wa nanja ndä bå rå ri na ndä bå rå ri må na na å gä korwo indo ciaku nä ciorire å hå rä re Pastor Ngaruya kana å hå rä re barothi å mwä re å gå tiguo kå rä kana å mwä re ndekire å no tondå nä twendaga andå othe makorwo maiganä rä te na må gä na courage na chance ya kå invest thä inä wa bå rå ri wanyu tondå tå nä mwendete bå rå ri wa Kenya na nä mwä hotorete kå invest gå kå thä inä wa bå rå ri wa Kenya na thirikari nä kwendwo nä tå rateithia andå acio kå invest Kenya rä igatå roraga wega niguo na acio maranyerera acio mara invest Kenya makamanyarira rä no thirikari kä mwere makinya nä getha rä rä andå a mathira kå rä makahota gå kå ria economy ya Kenya yes koguo thank you so much niä ndirä na maå ndå maingä no kå mwä ra no tå rathiä na mbere na favor na Ngai no atå hete favor na maå ndå mothe magä thiä ro wega nä å ndå wa Ngai gwä tå guä ratha yes rä må ndå gwä two Lucedicase tondå nä ndå waigithia na ithuä Lucedicase na nä wä hithaga må no taito cia Beura Highway Gardens iria twendirie last year ĩgĩũka gũkuhĩrĩria gũthira nĩ nyũmũ na ciĩ tayari na mũthenya wa Investors Day nĩtũkamũhe rũciũ nĩtũkanĩwanĩrĩra mũthenya wa rũciũ icio nocio taito iria tũratigĩtie kũruta tũtanathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Nanyuki koguo iria tũgũcoka tũrute next nĩ cia Nanyuki na mũndũ ũtatũmĩte kana ũtarĩkĩtie kũrĩha gathirĩ gake ka Texas City Nanyuki nĩ arehia tondũ taito ya na yatigĩrĩrwo ma nĩ kũingĩra transfer nĩ ũgwati mũnene ririkana twaheanĩte gĩathĩ kĩa ũmũthĩ arĩ deadline itoĩkana nĩ mekuongererwo ihinda ũmũthĩ nĩguo deadline ya mũndũ wothe wagũrĩte Texas City gũkorwo arĩhĩte gathirĩ gake nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa transfer ndika nĩ ũĩ gwĩka transfer ti raithi kĩrĩa gĩtũmaga wone kambuni nyingĩ ikĩũrĩra kaũndũ kau ikadirĩ nĩtũhe kĩgĩna gĩbataranagia kĩnene mũno ũikagĩrĩ na ndũgĩtirĩ twaragwo nuthu kana kuota gĩothe nĩgetha transfer ĩkĩke rĩu imagine we wagĩte kũruta taito yaku hetũkĩrĩrwo thaa ici tũcoke tũgakwĩra wĩrutĩre mbia cia gũtransfer taito yaku ndũgaturwo koguo reke tũcooperate nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega nĩjũĩ Mr. Maina nĩ kwaria ũhoro wa deadline ĩno ya ũmũthĩ no ngwendaga kuga atĩrĩrĩ twaima Beura taito iria iroka next nĩ cia Texas City tũtirĩ thirĩ ũngĩ wa taito tiga rĩu wa kũrĩa tũrendia Favor Gardens ti kuga no nginya tũrute taito ici na ihenya no nĩ priority harĩ ithuĩ tũrakwĩrire slogan itũ rĩu nĩ taito no nginya because some of you are very honest to us angĩ marĩha nginya cash na marĩhaga ciothe matarĩ na key mũndũ akwĩga niĩ njetereirio mũne taito yakwa nĩ ũndũ wa ona gũ create image na kwenda kwaga gũthũkia image ya andũ arĩa makoretwo online earlier tondũ andũ aingĩ nĩ magĩthũkĩtie marĩtwa makaga kwĩhokeka nĩ kaba tũngĩrĩa kanyamũ kanini gegũtũtũria matukũ maingĩ gũkĩra kũrĩa kĩndũ kĩrĩa tũcoke kũmũhe taito tũtũrage story gwĩkũruta mbia ciaku ndwendaga story wendaga taito hĩndĩ cio kana hĩndĩ yothe ũragũra mũgũnda kĩrĩa ũkoragwo nyoteirio kana ũbatairio nĩkĩo nĩ taito ti story koguo andũ nĩ manyihanyihie story maheane title deeds noguo nĩguo nayo nĩyo priority itũ ona mwaka wa 2023 tutiracenjia na tutigũcenjagia twatĩra ndũhe mũndũ ũngĩciria atiga ona ang'ania mambĩrĩirio maũka mokĩte macoka magĩtũtunya aca acio ti ithuĩ tondũ tũtirehera harĩa rĩera-inĩ gũtirĩ handũ hakohe sensitive ta rĩera-inĩ ũkĩheana apology wanyita koguo ithuĩ tũtira apologize nĩ ũndũ wa in fact ithuĩ no tũ apologize nĩ kũheana taito na ihenya we are very sorry he slogan nĩ ndĩgire mũkiuga taito no nginya Margaret Lutas taito no nginya ithuĩ tũrĩ mũ apologize-agĩra nĩ kũruta taito na ihenya tondũ no korwo tiguo ũra-expectaga ũrĩa cihingo kũgũtha mwaka te wengĩ ũtarĩ waneo na koguo ngĩaria ũhoro wa Favor Gardens ona ihenya ngũririkania atĩ project ĩyo ndeka thate kuma Malindi town project ĩyo gũtirĩ handũ ũraingĩra corrugation tũraria ũhoro wa highway kuma Malindi nginya harĩa mũgũnda ũcio ũrĩ barabara-inĩ na ndũngĩo assume tone mũirige no kahakwo kara ya Maryland ũgekĩrwo gate koguo ndũngĩhota kũ assume nĩ ũronekana wega na waima shopping center ya Marereni we 500 meters ũkarengangwo wega 50 by 100 plots ũgacoka ũkarengwo bara thĩinĩ na maũndũ mothe makwo marĩkĩrĩire koguo no wega ũkũririkania every time ũreciria kũigithia hiũhaga kwamba gwĩciria ũhoro witũ nĩ tondũ kĩndũ kĩrĩa ithuĩ twĩranagira nĩ tũheanaga na project ĩno ĩretwo Favor Gardens
thogora cio turakwenderia 300,000 nitagukuhe tondu highway-ini na highway ino niyo iracoka igererio barabara iria iranyitithania mabũrũri matatu ari Kenya, Ethiopia, Southern Sudan iretwo Lapset, na 300,000 ukienderio kindu ki highway-ini na kina maĩ na thitima na kwina andu maraikara tondu andu acio othe wonire hindi atoi hau Saturday mari mathikori moimite ku nona mahiukaga maguru koguo maraikaro neighboring whatever turakwenderia 300,000 deposit ya shiringi 50,000 na nekengwa advise wega ungihota oya buroti igiri haha ndukende kamwe oya buroti igiri tondu kindu giothe ki highway-ini chances ciake ko appreciate ni ihenya koguo imagine woete kamwe ugacoka ugakora hau handu ni hakinyira mamilioni ma mbeca ukeraga andu tamakani twiragwo tuwe twiri na ndaina maundu maingi ndanyitaniyo na ndaina mwako ngiuga ndikuoya tari korwo ndoire twiri guti kindu gituraga andu tari na andu othe makora Thika road na Mombasa road na kuria kungi ni maturagwo muno wakora kiria giakitwo gaburoti gaku noko atikitwo gatagati na ni kanini ukarigo ndingia kabeturu ndingia kakitu ni kamwe ungata waya tuburoti uri kana tutatu ona makiria tondu cio ni mugunda mwega wi highway-ini ni ugakuguna gwenda guka inbox ikirio mafutha ici itigarite buroti 24 peke yake ucio turiganirwo niguo 0798008008 0798008008 kana 0720203721 iyo ni ya Mr. Maina igithia Favor Gardens migwatire Favor Faruthi o magithiaga na mbere na kuigithia kura kwa Favor Gardens na njira ya gukorwo magitia map inbox yaku na yakwa ni ngurikana twamerete uhoro wa kure mwena wa Texas kure mwena wa Nanyuki na gutire kaida gatakinyaga ona mundu agikwira ndithema mweri 5 mweri nyano igakinya nigetha muroke mweri 5 gutire kaida gatakinyaga rĩa twamahete mweri woneka wi kuraihu na mweri ucio ni muthiru ndake no nitwingirite March turi 1st of March na koguo maundu mara mothe twamerire ri ithuĩ twakaga na calendar na deadlines koguo process yo itu turamĩambĩrĩria umuthi officially na nigetha to make sure na tuhota ku deliver kuringana na uria twameriria andu akuria mwena wa Nanyuki o turia tura deliver acio twameriria uhoro wa kuria Beura ona kuria Favor macio mothe ni meguthi magithiaga na mbere Faruthi ni gwenda kwa address kaundu ke hande kuria nyandu atatu muda kajira atiriri mbona mnatupeanga muda kidogo hivyo na kuna watu wanapeanaga muda mrefu na nejo ni kiuria gugicokia nyondo andu ingi muno tondu acio maroria tondu mena chance ya kuria no ringi no muri nyondo andu ingi muno na ndikwenda kumwira na ndimenyire ndimwira atiriri no twende kumwe kaida kau karaihu muno no hena murango ithu ta Maryland tutangitikira kwamba kuhingura tondu hindira ndakura wigia deposit ya Griffith ndakuhe mwaka umwe he murango ndahingura na ni murango ngicoka utumenie nawe tumenane noguo niguo tutangienda gitumine ki tugikwira deposit wiga utukwe kaida kamera turi ni tondu turenda wona warikia kuriha balance yaku tukuruta title deed wikare nayo na ithukira watu negera tuthie project iyo wingi tujikwenda horo wa kugucania tujikwenda horo wa thabari ndaihu tondu engei hamuno andu manonaga ni makinya handu makanogania kana no kandu megera mbeca cio 5,000 10,000 na nyindo ya kathienge kama undu maria mangi gwakinya ni ndia kurutirwo title ri ngakodie na mbeca ngathe ukweturugano jiremwe ya kwa avoid ukweturugano tatai na njira ri niko make sure ati no ari hakaida kara kagirire na ithu ni twa deliver kiria to nuko tugikunengera kaida kara kagirire kwa hiyo iga tutakwena kaida gukanene ri ni tondu wa mbere mugunda turakode ndu ina cira title deed cie horo turabatara gwika subdivision na gukuruta title deed yaku tutire na process cio nene tutigaritie ati kana hi mugunda tutigurite turenda tutumire mbeca twambe bozi ya kuriha mugunda niguo twakwenderia no twikinya na gukwenderia broti citu twabawe kama undu mothe na tuka make sure title deed iri ada kabuni ya Maryland na nigetha ku make sure atiriri ni tukete due diligence ati gutire mundu ngiuma na njira turehere cira wa project ira turakwenderia koguo nikio na tukinyihia time iyo nigetha wona twarikania ri wena tukunengera title deed yaku mwaka ugithira ri no tukuneta title ithatu kana 4 handu ha gukwira ati title yari ya January riu nigitwe December na no turakuhe turugano tutikwenda guthukia image itu tutikwenda guthukia wira witu ati ugaga ndagurite January na utu December na ndiranengerwo tukwenda ku deliver nigetha pio tuhingie kirano kira twereire andu wagora na ithue ni tulikuheaga title deed koguo Favor Gardens no turathi na mbere mwitie mabuthini wa inbox ya Faruthi ya 0798 008008 kana 0720203721 mutugatiri gitano ndirathi na mbere na gwetha na nejo kamera kiganireke kureho kiganireke ri
ikireho ngwiciria kamera goka ngihuraga ngita na thutha na nĩ cia thitima to God be the glory na toto na mũhuri wa ngita mwena ũyũ ũngĩ rĩ tukamune mwe tutongorie to God be the Ndio glory ame test. yes we no gate ugakunyora uritwa nyatega no rathiĩ ũkĩbundithagia Fio. thank you umenye mũthenya ũcio nĩ ũroka ithiri gũthĩ mũthenya ũtakinyaga mũthenya ũcio nĩ ũgũkinya Yes. wow Yes. Good. Koguo na Lucidika serege guku. Niko Kenya, I came on Friday and I am still following you. Thank you so much. Thank you so much. Na uga niko na moja Diaponi. Niagoletea Diaponi. na hata ukiongeza ingine hakuna makosa Ukiongeza ingine hapa? Yes. Bas, takuwa mzuri. Na bawe na sio hau 0798 008 0798 008 kana 0720203721 oka inbox nigetha gwitie mafu na ngwiciria Favor Gardens ica ikwe tuko tukiaria horo wayo guthira tuko tukiaria horo andu matume documents na ki nigetha twambiririe process ya transfer citigarite broti 24 you may never know kana cigothira wiki no next week koguo no wega wihike otherwise hatire kindu na koguo 50,000 no ne ibesha nyingi no ne ibesha nyingi kana nini no iguteithie kuigirira deposit ya mugunda guku na kungihota woigire even better nigetha ngiwa mukuhei deposit no mukuhei icio ingi cia kurikia koguo ndukae gwitigira kuruta deposit atukukirigwo icio ingi koimaku uria ukuhete icio niyo na ringi no egoka mwira ni mugunda ndirenda baba ndina deposit icio ingi ngaruta ku ndangikuima tondu ni etagirira twambie nigetha aingirire sawa Farozi kule mwana wa Texas allowed 70% ni makoto mahotete kunyihanya mathire mao kana gukinya thira shuhudi na ngima kwa makiriete na nigetha tukambia process yo ataituri andure magithiangite ura twamerite na kwa kule mwana wa Beura ri 90% ni mahotete gukorwo makiriete koguo dress ya tugithie kwa kumanengra taituri koguo akorwo makiriete maundu macio me mothe na nigwenda ndimere o kaundu kanini todo ndo ndio no marathina bena ukiria no metumu jwa mweri andu marathina bena ukiria kana abaga kwa kana namba ya kwera mwino ya 07202371 andu ingine wamenya mahuthagira Sedwave walifanya ile kitu tena wamefanya ile kitu tena koguo nigukuria na gitio we ungikoo kienda gutuma mbeca thini wa thimu ino mbere yo tumite abe unyandikira inbox unjire nguhe na mbere ukuhuthira tondu twina namba de namba ingine tu ciothe ciria ndaritwa ria Peter Maina iria mundu angihuthira tondu ino wahuthira egukwira waiting with mundu agathiriri ati Maina kai namba yaku ina mbeca ndunorie ndirio naki lakini watu wale wapandeire wameifanya kitu ile kitu wameifunga kuna vile wanakaa after some time yako haijaguzwa bado ni yako iko sawa mtukazeri yako iko sawa yangu amefanya ile kitu na higuo ni Rosaline Rosaline ndio muigiria au kugwito na njira nene koguo tu gutuma 150 na 140 290 koguo ni gutuma 290 daily yani nginya ahingagiriria guthi mundu ngugutuma muthenya ucio na wale maona go makagambia ka makahinya bini iria riu yakwa ni hinyire bini riu mundu ukora kwa gutuma guthira thimu cia kwari ndio gokanjuria ini ukamboka njuria mbere handu hotume mbeca tuike twatani cia hang ni cia guka njuria mbere ngetha nguhe na mbere ukuhuthira na ndio maririkane ni tugaga client of the year yes mwakoro tuko na client of the year na client of the year gucia ntuka muhe broti wow client of the year faraja ndio gucia yatiriri mundu uga arareke boy na ni atuika ke boy ginya Kenya ri kana tukimuhe broti imwe kisema nishasema kama ushasema basi iwe hivyo na ni hivyo na ishaendelea hivyo reka tumuteithia na broti imwe na nigetha twamuheri tumwira atiriri ithu tukugorwa aragurite kuma kuri ithue no twamuhe o uguo tuhu ari arehokete maramwikire no ithu twamuhe o uguo tuhu tu nigendo mu meet to the limit all the way from Naivasha no na fair ya okire ni kurihirwo arihirwo ndi imagine miaka kenda no nginya fair ni kurihirwo arihirwo nigetha ukesho etata we miaka kenda ari hi ma president mere makaingira akauma agithi kuma he sorry muno ndikugo nijo ni agukena muno areto producer areto ate Elizabeth
tondu no ko hiyo na ko umana baka no ko jogegere kumuria atiriri we umuhe bro reka tumuhe bro tu nida muiguira tha muno na ura wigua ndauga ni undu cio andu a diaspora gukorwo magikwo kaundu kau ri ni kaundu njiguaga ndingienda mundu eko mundu njui na ti kaundu ingienda kuona hanini haya ni jethero namba ya Elizabeth yes koguo ri reka tumuhe bro ti imwe nyoro ni namba imwe no ri ungi okay haya koguo reka mutukatirika no kuona ati githituyaga tumuhe bro ti imwe reke ngui producer diramena reke ngui ucio mweri ndenda arugamirire andu ari yothe mekiko kaundu kau arugamirire andu acio othe menyo ona gawe kwa wothe ri mararithio twiho nira turugame na inyui na tumuhe mwihoko ringi ora twanire kuma kiambiriria that's so nice we chenirauga majina yote mazuri ni yako. Amen. Basta ni kwari ndo ici in one sentence. Yeah. Tia kwa kanyone. No. In one sentence. Ndo tulikuwa tunahitaji nukuu yako. Ndio nukuu ni nini? Yeah. Tukunukuu. Tondu niguo rathi na mbere bururi-ini. No twende kumenya woni waku ni uriku. Wa itua ria igoti ria igoti inene bururi-ini tugethaga mwari wa ithe witu so tuheo na mbeo na ihenya nigetha muhunjia gethagathaga na maandiko megemaine na undu ucio ndamuria na twina ndagika ithatu tu koguo ndenda kwaria kiugo kia Ngai thiini wa maundu ma Lawi 18 kurutia mwari wa 18 na Biblia yauga jikoro kau kiada mwari wa mwanja wa 22 ndukana komena mundu murume tari mundu anja makomagwo tari mundu anja akomagwo nao ni gukorwo undu ucio wi thahu ningi ndukana gwate nyamu ona iriku withukie nayo kwa mundu anja ona uriku witwarire nyamu niguo uikomie thi nayo nia keigira andu a Ngai hendio ukona kindu gitagwo lesbians na kindu gitagwo homosexual yaingira thiini wa bururi-ini bururi ucio ni guthaha uthahaga na kiria wikaga wambagia gutahika utonga wa bururi ugatahika thayu ugatahika riri na Ngai we mwenyewe akehera itura kana bururi ucio na nikio Ngai ari ciugo cia kiuga atiriri ndukanae guthengerera mundurume ukome nake tari mundurume tari mutumia na ni mundurume kana mutumia gukomania na mutumia uria ungi undu ucio ni thahu maitho-ini ma Ngai na undu ucio ni undu magigi maitho-ini ma Ngai na undu ucio urehagira bururi mugiro mathina na ruo na aria twerekeire bururi uyu witu ndwagiriire gutuo cira ni tondu wa andu eri kana atatu ni twagiriire kwamba kurora unduire wa bururi na kiugo kia Ngai uria kiaragia na matua ma Ngai ma cira na uria Ngai witu endaga na koguo no njuria muthamaki wa bururi na munini wake na nigutia Ngai tondu mutongoria wa bururi na mutumia wake na muthuri wa na munini wake atumia ao Reshoruto na intercessor na ke mutumia wa deputy president anaitwa Pastor Dorcas abenda ndumetigirite Ngai na marerire bururi na kithiriko metikire tukurugama na Biblia kauga thiini wa ibuku ria 2 Chronicles chapter 15 verse 1 na thauti ya Ngai igikora Asaria wa Obedi akimwira ndiukora muthamaki Asha umwire bururi uyu ni ugwatitwo ni thahu tondu makoretwo na Ngai uria utari rama na magakorwo mundu utari wa kumabundithia kirira na magakorwo na watho utari wa kurumirirwo watho wa Ngai na koguo kiria kingituma Ngai arege bururi uyu na anange bururi uyu na bururi uyu wage thayu bururi uyu twage mbura bururi uyu twage kunyamara bururi uyu tukorwo na ruo bururi uyu tugie na kieha na riria tungitikiria uhoro wa arume kwa arume na iretu kwa airetu koguo nduri ngiuga undu ucio ni thahu undu ucio ni kirumi undu ucio ni mugiro thiini wa kanitha na thiini wa bururi na undu wothe kuri undu ucio no utume Ngai athenge koguo no njuria bururi witu na the Supreme Court na aria othe maratua cira ambai muturie kiria kwi Ngai na muiyuri ni gwitigira Ngai nake Ngai
ni akorogama na bururi uyu thiini wa ritwa rĩa Jesu ngirikiria guthoma kiugo giki ndagika igiri na no guthoma nguthoma thiini wa maundu ma matuko ma tene wa keri thome mwari iri hau nigetha tuhote gutaũkwo na kumenya andu a Ngai ni tondu kwina kieha na ruo na Biblia yuga murorere kwi thayu na ndaririe hindi tuthanoka guthurana na no nyende kihunjio kiu giracokerwo kwa bũrũri wa thayu tondu ni ndaririe kihunjio giki tutathiĩte guthurana na ni njũĩ ũndũ nĩguo ũrakinyanĩra na nĩ njũĩ Ngai nĩegũtũteithia. Biblia yuga atĩrĩrĩ na rĩrĩ roho wa Ngai nĩwakorire Azaria wa Obedi ndathoma thĩinĩ wa 2 Chronicles chapter 15 from verse 1 na rĩrĩ roho wa Ngai nĩwakorire Azaria wa Obedi ũgĩkĩgĩa nake akiumagara agatũnge Asha akĩmwĩra ũũ atĩrĩ Asha ona inyuĩ a Juda inyuothe na a Benjamini tathikĩrĩriai Jehova araikaraga hamwe na inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa ona inyuĩ mũrĩikaraga hamwe nake no mũngĩkamũrongoria nĩ mũrĩmuonaga no mũngĩtigana nake rĩ onake nĩekũmũtiga. Kwĩ ihinda iraya rĩathirire Aisiraeli maikarĩte matarĩ na Ngai ũrĩa wa ma na matarĩ na mũthĩnjĩri Ngai wa kũmaruta maũndũ na matarĩ na watho wa kũrũmĩrĩrwo no rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa macokereire Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mamakorire nĩonekire nĩo nao mahinda macio gũtiarĩ thayũ harĩ mũndũ ũrĩa ũkumagara ona kana ũrĩa ũkũinũka mũciĩ no rĩrĩ andũ othe arĩa matũũraga bũrũri ũcio nĩ makoragwo nĩ maũndũ maingĩ ma kũmanyarira nao magĩikara ta mahehenjangĩtwo biũ na rũrĩrĩ rũgokĩrĩra rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ na itũũra rĩgokĩrĩra rĩrĩa rĩngĩ nĩ ũndũ Ngai nĩamanyaririthĩtie na menyarirĩko mĩthemba yothe no rĩrĩ inyuĩ ingiai na hinya mũtikareke moko manyu gũtarĩ nĩ gũkorwo wĩra wanyu nĩ ũkaheanĩrwo mũcara. Ũcio nĩguo ũgwati na kĩrumi na ruo na maithori rĩrĩa tũgwĩtĩkĩria gayism kana homosexual in our nation. May God have mercy na Ngai aririkane the Supreme Court na aririkane our president and our deputy president tondũ nĩnjũĩ kwĩ mahinya Ngai akoragwo ahete president na mũnini wake. Alright. Aya. Thank you muno ndikuongerea kana ndute kenjetha mwari wa ithe witũ aretwo Alice ti Elizabeth ni Alice. Aya mũcarie nyoneka nĩ ngũmuona. Racharania na Alice twake mugando kamuhurira thimu rucio okay ketoka mweta rucio tondo tugaiko ha muthenya wa rucio so that's okay rikoguo na njira nguhenia kigwatira buroti arugamirira andu ario the managura buroti meja wa bururi bacoka makora mendeirio riara kana hatire kindu kana matunyirwo na muno makiria ni undu wa nginya ni andu wao tutaru ucio no sister yake it's too painful ati nduri bia nduri kindu nginyita wendie kirio nginyita kio irwo nginya thire na mundu aguthiururukagie wa muri aguthiururukio riu Ngai tu no mwihokeku na no mwagiriru tukurikia tabarire no haha na we ukwenda mafu ya kuria Favor Gardens ndikiwe kuheo ha ndiga ni gucagũrĩrwo thaa ici reke nguire nona buroti wa heo ni etekereka amen kuma mothe ningi muno mangia heo na tũngĩchuzire kwa story iyo ndigumenya ka hii maina ni gukehutio no ni Favor ya murokete no igwo ori ati wona mundu akwandikira Facebook may Favor locate you ucio ni Favor ya murokete nginya hari yari Faruthi uga ana buroti gana arari na Kuci ni ya thimu ithano Ruthi ni arakahorera thimu ona gatandatu iyo ni utwamuheri aya Alice Yes. Borodia Dauti no amemenya rĩu rĩ
rugano rwakwa thie turaiya no ndu ngai ndetagire rugano tondu already ni yoi okaga mbere yao no wirite andu thina uria uragerera ona niguo tondu ngwiciria urambite kumenyithia ngai before ukemenyithia andu nende murereire ihinda inene muno kuma hindi iria ndamenyire uhoro ucio namo maithori macio ri na ngwenda gweta part yo nigetha na akorwo ndu nimekuona story mamenye kana uguo niguo kuri ugurite broti cigana wagurire wiku na urakorire ki ndagurite broti 5 na ndirari bururi wa Saudi Arabia na riu ndoka ndirerwo broti ni 2 na ona 2 itiukite moko-ini makwa tondu bado ndirerwo nacio ciina thiri uguo ngahana ta mundu urorira ya koguo agurie broti 5 ndagurire broti 5 ngirikia guciriha na ngicirihira o broti taito icio ciothe ni ndirarikitie nigetha riu njoke bange thabari ya kuinuka koguo woka urakora ndwago tutagurire ucio wothe utikana uria ndatumagira akigurire agicoka akioya indo ciakwa githia gitia mbia nacio riu nuona kuria getirie mbeca agikinyitiria taito riu ucio nginya nduri uhoro wina utheri tondu twatikirie kumukinyira ri ona ndarenda nginya tuikare ndi twarie koguo na njira nguhi nduri ciona kana ni ciagurirwo ona ndire shua riu for now ndire nginya shua kana ni ndagurirwo na mugwiki uguo nu na my sister tuciaranirwo nake na muciaritwo mwe sister igiri tuciaritwo no nie nake iritu munini kugira na ndiramuteithagia ndatigiire nginya wira riu tha icio raikara na ngamuteithia tha icio raikara ku ici ndiraikara gwa tata witu uraka nyumba yake na ti nyumba arikitie thutha wa kuruta wira miaka 9 riu raikara kwene ndaikara kwene ndiraheo gya kuria ni brother ciakwa icio ingi tondu nginya irio tha ici ndingihota kwihe muthuri ugire ni aguranire muthuri ni ageire mundu uyu kuu ona ndicoka na njira nguhi wike boy Kenya riu ndike boy nginya gwitu bururi nginya kihiko-ini yake boy nginya kihiko-ini wike boy bado yohoro nginya riboti ya ica ikuhä roiga atiriri atä nä wegwatĩra mburoti Malindi iria tũrendia Malindi na handũ hau tũgĩthi kwendia twahetire favor koguo na njĩra nguhĩ nĩ wetĩkĩrĩka koguo ona thengia maũndũ macio mothe rĩu wĩna kanyamũ waneo taito wĩna kanyamũ ũngĩnyita wendie na to nginya wendie no ũgega ikare hau kana no ũnyite wendie wĩteithie no kia mwanya mũno nĩ tondũ waheo mburoti ĩ handũ haretwo favor koguo favor nĩ ya kũrocate ũrĩ ona Naivasha kana harĩa hothe ũrĩ waheo nĩ mũthuri wetwo Maina wa Maryland ngai amũrathime mũno na mũririkane na muongerere indo nyingĩ rĩu koguo he nĩ mũthuri wetwo Maina wa Maryland na akũhe nĩgetha ũrũgamĩrĩre mũndũ wothe wanagũra kĩndũ nja wa bũrũri gĩkarĩo gĩkaga kũgũrwo akahenio rĩngĩ nĩ mũndũ wao kana nĩ mũrata kana nĩ mũhunjia kana nĩ mũndũ o wothe koguo ũrepresent andũ arĩa othe manatunywo thank you mũno ndacokeria ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na rĩu ũyũ ndũgwĩtio ona ndururu nginya cia transfer we no taitũ wega gũkora the fact that waheo handũ haretwo favor ĩyo ĩroka maũndũ-inĩ maku mothe tondũ ngai he kĩrĩa gĩatũma ũheo hĩndĩ ya haretwo favor koguo ngai twakũririkane na ndika Mr. Maina nĩ ũkuga kaũndũ ake Mr. Maina akwarĩrie aya katirĩrĩ kwĩrĩria haha ka microphone nĩ kau hau njĩtagwo Maina wa Maryland na no rũgano rwaku ngũiguaga rũkĩheanwo mĩtambo-inĩ tondũ niĩ ndigĩkũĩ no ngai akĩhũthĩrwo niĩ ndagĩkũhe mburoti ĩyo kũrĩa mwena wa Malindi na hĩndĩ ya gũtwara andũ tũgagũtwara na ndege nĩ tondũ
Aya kurathime muno. We uri mwe waingĩra makoretwo magĩkwo maũndũ macio mothe nyandũ arĩa mehokete. Na andũ arĩa makoragwo matuĩte atĩ acio nĩo mangĩmahe ũteithio. No magakorwo atĩ mareka mũgarũ na ũrĩa hihi mehokeirwo. Nĩguo. Koguo Buroti twakwenda tũtirĩ mbeca tũgũgwĩtia ciringi one ĩmwe cia transfer cia gũgũtwara maũndũ macio mothe. Na tondũ ũragũrĩte Buroti 5 rĩ. Na hatirĩ nĩ mũgũteithĩtie rĩ. Nĩguo. Rĩu ya gatandatũ. Thĩinĩ wa mapu itũ ya mũgũnda ũcio wa Favor. Buroti number 6. Ĩyo nĩyo tũgũkũhe. Nĩgetha korwo ĩrĩ kĩririkano atĩ ya mbere ya kerĩ ya gatatũ ya kana ya gatano itiagũteithirie no ya gatandatũ. Waheirwo nĩ mũndũ nginya ũtakũĩ. Nĩguo. Mũndũ toĩ wa rangi ũrĩkũ, mũndũ toĩ ũigana atĩa, mũndũ toĩ ũhana atĩa. Nĩguo. No Ngai nake akĩhũthagĩra njĩra nyingĩ. Rathimwo mũno. Ona rathimwo mũno. Na Ngai athiĩ na mbere na gwĩkũhingũrĩra maũndũ mega. Excuse. Thank you muno Ngai akũrathime. Okay, thank you muno makiria Alice. God bless you. Thank you nenye mũrathimwo muno. Okay, thank you. Good. Tũkũrĩkĩria hau tondũ mathaa makorirwo na nĩ hakuhĩ rĩu nyingatwo nĩ producer. Tũkũrĩkĩria hau ũngĩenda gũkũnginyĩra kana gũkinyĩra Mr. Maina nĩ ũndũ wa mafu 0798008008 0798008008 kana yake 0720203721 kĩrathimo gĩkorokĩtaga o harĩa ũrĩ na ihuru nĩ rĩgũkĩhokeka kinya rĩgũkore harĩa ũrĩ. It doesn't matter kĩrĩa ũragerera tũkũrĩ andũ aingĩ hihi mekuona na maigue biũ ona nĩ magereire maũndũ maritũ no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngũrĩkĩria hau. God bless you so much. Ndikwenda kumuiga muno ni undu wa tabarĩra ya roka thaa mũgwanja cia muthenya ya part 2 ya rugano rwa mundu gwitwo Peter Karanja. Pastor, thina ngũhe ndagĩka ĩmwe ũkeyongerera ithatũ ngathokia mathaa. Na ndeko guo ni undu wa rĩrĩ he mũrata witũ ũkomete Nairobi Hospital. Ethagwo Ngarango wa Mũraya nĩ kwendaga warie kiugo kĩmwe ni undu wake tũkĩrĩkia. Amen. Rekei twetĩkĩrie Ngai na tũhoere our brother. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku harĩa hothe Ngarango wa Mũraya arĩ. Ngai witũ aromũhonia. Mwathani nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho na twakũgoca na twakũnenehia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku nacio ciĩranĩro ciaku nĩ na amina Mwathani. Nĩ twathengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene nĩ ũrĩa twakorwo haha Mwathani na rĩu nĩ twathengera kũrĩ we nĩ tondũ wa Ngarango wa Mũraya gatũrũme ka ũthingu. Gũtirĩ kĩndũ ũngĩarĩria kĩage gũgwathĩkĩra Mwathani. Twarĩria wathĩkĩrwo ta ũrĩa wathĩkĩirwo nĩ mahĩndĩ momũ thĩinĩ wa Ezekiel chapter 37. Biblia yugaga ihĩndĩ rĩgĩathĩka nyama na tombo na mĩkiha na thakame na maĩ. Na rĩu twarĩria Ngarango wa Mũraya harĩa hothe arĩ gĩtanda-inĩ kĩrĩa arĩ Jehova, twaria ũhonio, twaria hinya wa kiugo gĩaku, twaria operation ya Roho Mũtheru. Gũtirĩ kĩndũ ũngĩarĩria gatũrũme ka ũthingu kĩage gũkũinamĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We speak the divine healing to your servant, O Lord. We decree divine operation of the Holy Spirit of God in the mighty name of Jesus. Nĩtwaria hinya wa Ngai, nĩtwaria ũhonio waku Kristo, nĩtwaria hinya wa mũtharaba. Jehova mwarĩria ndagĩka ĩno na ihinda rĩrĩ mĩaraho yothe Jehova reke kũmenyekane kwĩ Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre wake Jehova na nĩgetha wĩgocithie na wĩtĩithie. Ririkana ũtungata wothe anatungata kũrĩ andũ Jehova Mwathani na makanitha na nĩgetha Jehova ũmũkinyĩrie tha ciaku nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru. Rĩĩtwa rĩaku rĩtĩĩo na rĩĩtwa rĩaku rĩnenehe. Tũtingĩriganĩrwo nĩ arĩa othe mauga tũririkane aciari ao na andũ ao mataraigua wega onao maririkane no mahonie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Ũtĩĩo na wambario na ũgocwo tondũ wĩtagwo Ngai na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrigo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. So thank you so much. God bless you. Mũndũ anjũria Faudu na mwĩra hoere homa. Homa nĩ ĩkũhona ndona ndanyua tatimo. Ningĩ nĩ ahoerwo hau. So thank you so much. Mũgĩe na mahinda mega. Asanteni sana. Amen. Ũngĩigua atĩa ũngĩkorwo ũkĩigithia hakuhĩ na taũni ũgitĩri-inĩ wa kũigana kwĩna thibitarĩ cia mũingĩ na cia andũ kĩũmbe, cukuru, thitima na andũ mũriganĩtie nao. Mariland Realtors nĩ tũgwĩcirĩtie tũgakũrehera prime plot ciretwo Favor Gardens Marereni. Plot ici nĩ cia 50 by 100 na ciĩ Malindi harĩa Marereni na ihutĩtie highway. Nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi town
wigurire buroti ici cash na thogora wa ciringi 300,000 hold na 50,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3 na ndũkariganĩrwo buroti ici ciena title deeds. Kũigwatĩra buroti haha aria na baruthi kugerera 0798 008 008 kana Mr. Maina 0720 203 721. Maliland Realtors, affordable with us. Igithia Favor Gardens, wigwatĩre Favor.